Namba yake yambia na kĩbũgũ kĩa mũgwanja ĩmwe kenda ĩrigĩtie na ithathatũ igĩrĩ inyanya. Njoki. Yo. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Niĩ ndĩ mwena wa Dodora. Dodora. Ĩĩ. Eh, rĩu Dodora nĩ atĩa wĩkaga? Dodora nĩ kwandĩkwo nyandĩkĩtwo wĩra handũ. Okay. Ĩĩ, nyendagia one spirit. Ah. Niĩ kaĩ ndĩragwĩtĩra 100,000 kuma gũkũ nĩ tondũ wa kũgeria mũnyakaĩ. Ngai, 100,000? Oh yes. Haiya, rĩu hĩ, nĩ ndona cia thigũkũ. Ũmũ ndakwĩra Ndithemba nĩ yaiga. Hĩ hĩ hĩ, nĩyo kaĩ yarĩte wega biũ. Ah. Thank you. No tũgeithanĩrie kũu Dandora. Ĩĩ, nĩ ngũmageithia na mũrathimwo. Thank you. Amen. Ĩĩ, rathimwoi mũno. Asante. Ũcio nĩ Carolina kana Caroline, nĩwe mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ wa ciringi 100,000. Thiĩ na mbere kũgeria mũnyaka waku ya ũkorwo wĩ mũhotani. Aya, tũgũkorwo tũkĩaranĩria na director wa kũrĩa Hot Step Holding Limited, tagwo Stephen Kigathi. Niwe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ thorovea kana surveyor wa mĩgũnda kwa mĩaka mĩingĩ. Nĩ egũtwĩra nĩ mĩaka igana, by the way, na nĩwe ũrakorirwo akĩrũĩrĩra wabici ya mĩgũnda na njĩra nene mũno kũrĩa Gĩkũyũ, na maũndũ nĩ macenjia. Nĩ egũkorwo agĩtũmenyithia macio mothe. Kĩndũ gĩkorwo wĩna kĩoro gĩothe kĩgiĩ mĩgũnda, tafadhali, we ugaga atĩa, ngaũka njagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Haha nĩ consultation ĩtagwo free, haha ndũkũrĩhio ona ndururu. Hũra thimũ na nĩgetha twaranĩrie na surveyor Stephen Kigathi, na ũrĩa nowe director wa Hotstep Holding Limited. Karibu sana. Thank you, thank you mũno, Kĩhumo. Ĩĩ. Na nyambe ngone kanya nĩgetha ũkĩgeithia mwĩroreri. Cia mbũri nĩ hĩa. Cia mbũri nĩ hia. Mũthikĩrĩria wa Kameme TV, ndĩ haha rĩngĩ, surveyor wanyu wa Kameme, Kĩgathe wa Kĩonye, kuma Kikuyu Hotstep Holding Limited, kambuni ya wendia na ũgũri wa mĩgũnda nene makĩria mũno. Ngĩmwĩra thengiũ mũno tondũ wa gũkorwo mũgĩtũthikĩrĩria mahinda me mothe, tũkamũhe mataro megiĩ mĩgũnda, ũrĩa mũndũ abatiĩ kũgũra mũgũnda wake ategũkonwo, ũrĩa mũndũ na steps cia ũgũri wa mĩgũnda na maũndũ megiĩ survey, nĩ tondũ handũ hau nĩho andũ makwamĩte. Mũndũ wothe athiaga atonge nĩgetha ahote kũgĩa na gatĩri gake, na nĩkĩo tũtekwenda mũndũ ona ũmwe athiĩ agonyorwo nĩ mũndũ, tondũ tũramũhe nyamũ ĩtagwo free consultation service in Kameme. Ngakena mũno. Na gũtuĩkaga atĩ ũtonga, atĩ ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda nĩ biblical, o ũhoro wĩgiĩ kũgĩa na kĩrĩa. Nĩ biblical. We nĩwarĩka mũndũ wetirwo Ibrahim. Ĩĩ, erirwo athiĩ acagũre harĩa egũkĩenda, na agĩambata kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩambatire, na nĩ wakĩmenya hĩndĩ ĩmwe na Caitani endete kũgeria Jesu, akĩmwĩra we arũgamĩte igũrũ handũ, akĩmwĩra, "Nĩ gũkũhe nyinamĩrĩra, nĩ gũkũhe kĩrĩa gĩothe ũkwenda, kũrĩa guothe kũharũkĩire guothe nĩ gwaku," tondũ mũgũnda wĩ value mũno, na andũ aingĩ matũĩte merete ona nĩ ũkĩiguĩte mĩhaka ya Kenya na Uganda na Somalia matũĩte matindatindĩkĩte mahatĩkanĩte, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩ bata mũno thĩinĩ wa mũhuro wa riũa ta kĩndũ gĩtagwo mũgũnda, na nĩ biblical. Ona nĩ ũkĩiguĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverb ĩkiuga atumia nĩ mabatiĩ kũgũra mĩgũnda. Nĩ njugaga ũguo mũno, ti athuri, nĩ atumia. Koguo nĩ magĩrĩirwo gũkorwo me mbere mũno makĩria. Magĩũkorwo me mbere mũno. No nĩ mageretie mũno akĩrĩa maũndũ maingĩ. Atumia thikũ ici reke ngue, tondũ boy child nĩ akoretwo ahinyĩrĩirio makĩria mũno, na tũrambirie nyamũ ĩtagwo initiative ya boy child, kũrumũria mũndũ etirwo mũrũthi thĩinĩ ũrĩa warĩ tene thĩinĩ rĩu igua tene baba gwatuĩka mũtumia oka mũrũthi e kũu nyũmba, agatuĩka mũrũthi e nyũmba. Rĩu thaa ici mũthuri nĩ akomeirwo nĩ maũndũ matiganĩte maingĩ mũno, na nĩwe ũbatiĩ gũkorwo akĩgũra mũgũnda, na ndingĩmenya atĩ Biblia yugaga atĩ mũtumia nĩ ũbatiĩ kũgũra mũgũnda, no nyona ta mũtumia abatiĩ gũthiĩ gwetha akĩra mũthuri, "Ndona mũgũnda ũkorĩ ũkorĩ." Gwĩcia tondũ wa ũramati, tondũ nao Kũramata, tondũ o nĩ kũramata. Ũngĩnengera mũtumia kĩndũ, nĩ ahotaga gũkĩramata na gũgĩtua na gũkĩ multiply, tondũ ngwĩciria nĩguo Ngai amombĩte makĩhana. Ũguo issue to do with land, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe maina wa Kĩhumo ũgĩkorwo nĩ athũkũmaga na akaga kũhinyia gatĩri gake handũ. Ĩĩ, ĩĩ. Na mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩciria kaũndũ That is true. harĩa kũhithia nĩ ũndũ wa matukũ ma ma thutha-inĩ. Rũciũ kĩrĩa gĩothe gwĩtigĩra mwana waku rĩ, nĩ ũkĩmũheaga gĩthomo, nĩ athoma andũ wake mũtũrĩre wake. In fact, mũgũnda nĩ koretwo nĩ basic need mahinda-inĩ maya. No tũigaga atĩ ũhoro wa food na shelter na clothing, rĩu mũgũnda nĩ basic need. Na nĩ wamenya thĩinĩ wa 68% ya Kenyans matikoragwo na mĩgũnda, 68%. 68%? 68% Matikorwo na handũ mangĩta document yao ya mũgũnda. Nĩkĩo twenda kũmathomithia. Mũndũ atige kũiga mbia bengi atĩ athiage harĩa akarigaringa ATM akonaga ena 2 million. No make use of that money. Thiĩ ũigithie kamũgũnda gaku, ona okorwo ti gwako gaka mahinda macio rĩ, reke mũndũ aigithie kamũgũnda kau, rũciũ nĩ gakorwo kamultiplyĩte, wendie ũrĩa harĩa ũkĩendaga. You start from where you, what you have to get what you don't have. Yeah. Thank you. Nĩ wega tũtaraingĩra ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa na steps iria mũndũ agĩrĩirwo kwamba kũrora akĩingĩra thĩinĩ wa mĩgũnda. Hena ndeto ũkoretwo ũkĩrũĩrĩra mũno makĩria. Na no wega tũkiuge haha maũndũ ũrĩa makoretwo maikarĩte. Finally, nĩ mũrakorirwo mũkĩheo registry ya mĩgũnda. Ĩĩ, niĩ ndĩ mũkenu mũno na gĩkeno kĩrĩa kĩ thĩinĩ wakwa nĩ kuona niĩ ndĩ mũndũ wendaga gwĩcũkũma kaũndũ na ngona nĩ gakinya harĩa kenda gũkinya. Nĩ mũndũ etirwo Abraham Maslow the 1943, nĩ philosopher he the hierarchy of needs theory. Yambagia kuma harĩa thĩ, needs cia kũrĩa, social life na ndũ ciothe, nginya harĩa nyamũ ĩtagwo actualization, atĩ harĩa ũkinyĩte mũico biũ nĩho mũico waku. Niĩ ndĩ mũndũ ũmwe thingataga kĩndũ na agagĩbuata, na tuonaria ũhoro wa mũndũ ĩtagwo leader. Leader nĩ mũndũ ũmenyaga atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ngwaria about these things, then I walk that thing and I get that thing. Wambĩrĩria barabara ya gũthiĩ handũ rĩ, ndũrĩ hingo ũrũgamaga. Na kuma rĩrĩa twambĩrĩirie Kameme TV na gacokia gathomo mũno wa platform ya Kameme TV, tondũ issue ya registry thĩinĩ wa Kikuyu kana nyamũ ĩtagwo Kiambu West ĩrĩa ya mũhuro, tondũ twena registry ĩmwe ĩtagwo ya Kiambu. Ndaigĩte ũndũ ũmwe atĩ thĩinĩ wa Kiambu nĩ tũrĩ na registry ĩtagwo Thika. Na Thika nĩ ĩkoragwo ĩ mwena wa East, na nĩ maheirwo nyamũ ĩtagwo Ruiru registry na makĩheo nyamũ ĩtagwo Gatoto South registry. Ithuĩ andũ aitũ a mwena witũ wa Kiambu West, rĩu nyamũ ĩtagwo Kabete, nyamũ ĩtagwo Limuru, nyamũ ĩtagwo Gĩkũyũ, nyamũ ĩtagwo Rari, mwena ũmwe wa Rari, tũtũraga tũthiaga mĩaka nenda mĩaka rudi kũndũ gwĩtagwo Kiambu, na Kiambu gũkoragwo gwĩ congested mũno. Ona kwĩna registry atano matirĩ hingo hekorwo na deficit, tondũ nĩ ũkoraga kũrĩ still kwĩna mĩrongo ya andũ maranegera kũndũ kũu ũguo. Na twambĩrĩirie kũrombe nyamũ ĩno mĩaka ta 2 mĩthiru rĩ, ona niĩ ndaingĩra thĩinĩ wa ciaca tondũ ya thĩinĩ wa manifesto yakwa rĩrĩa ndekaga campaign nyenda gũtuĩka member of Kikuyu, MP wa Gĩkũyũ, yarĩ thĩinĩ wa manifesto. Na nĩ ndathire nyũmba cia thirikari nyingĩ mũno nginya gũkũ gwĩtagwo Harambee House na ngĩmahoya thirikari ĩyo yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo, kindly consider our people maima kũndũ gwĩtagwo Nachu na kũrĩa gwĩtagwo Mĩkũyũ-inĩ na Ndiũni, 60 kilometers ũthiĩ wĩke search. Search ĩrĩa yakũgarimiaga makĩria ma 5,000 ata ngũ, na hĩndĩ ĩyo yarĩ bũrĩ. Tũgĩkĩaria na andũ magĩkĩtũigua, na nĩ kũrĩ mheshimiwa witũ wa Gĩkũyũ, onake nĩ participate ũhoro wa gũkorwo twĩna registry kũndũ kũu. To ũrĩa ndatuĩkire nĩ ndaima rĩu maũndũ megiĩ campaign, na ngĩmũkora na ngĩmwarĩria na ngĩmwĩra ndakinyĩtie handũ haha, na tondũ rĩu mathaa maya makĩna thirikari nĩyo ĩkĩrĩ kuo, akĩnjĩra hatirĩ problem as long as our people are benefiting Akikuyu na kũrĩa kũngĩ rĩ, reke tũ consider ũhoro ũcio. Na nĩ yagathĩtirwo mweri ũcio ũrathirire, na soon, maybe soon next year, andũ a Gĩkũyũ matigathiĩ Kiambu rĩngĩ. To me is a great joy, tondũ nĩ ndĩramenya mũtumia ũrarĩraga, mũtumia ũrathiaga othe mbeca nyingĩ mũno ũthiĩ Kiambu, na mũtumia ũratinda agĩ complain, rĩu marĩũkaga hau Gĩkũyũ. Na Gĩkũyũ nĩ ũkorwo benefit imwe cia nyamũ ĩno registry. Wa mbere, ona mũndũ wĩka M-Pesa gake, ũmenye rĩu money market, rĩu mbeca kũu na nyamũ ciĩtagwo small micro business, media, whatever, SMS, SME, nĩ ciũkorwo cigĩparachute na njĩra ya igũrũ mũno, tondũ mũndũ na kamũkawa gake rĩ, no ta mũndũ umire Limuru, mũndũ umire Kĩrenga, mũndũ umire Kabete, moka maikara hamwe mageterera search ĩgĩkwo rĩ, marĩingĩra kamũkawa-inĩ. Maũndũ megiĩ mabengi, andũ metagwo mawakiri nĩ megũkorwo na transaction nyingĩ mũno, tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo maroka gwĩka nyamũ ciĩtagwo transaction cia mĩgũnda rĩ, marĩthiaga kwa mawakiri macio. Barabara citũ na biacara citũ nĩ gũkorwo cina cia gĩko kĩa igũrũ mũno. Masurveyor marĩa mekuo nĩ mekuona mawĩra mao, ona mabroker nĩ megũkorwo mena mbia nyingĩ mũno. Ũguo there are millions of benefits as long as land registry is concerned, based in Kikuyu na the vicinity ya Gĩkũyũ. Yeah. Tũkuona nginya mawakiri makĩhingũra mawabici mũno kũu. Mũno. Ũguo Na Gĩkũyũ nĩ kũgĩa igweta. Ũguo our constituency ĩtagwo Gĩkũyũ rĩ, nĩ gũkorwo ĩ igũrũ makĩria mũno, na nĩ gũkorwo na biacara nyingĩ mũno irathiĩ na mbere. Thank you. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ũndũ ũcio wa kũiga andũ arĩa angĩ mbere, tondũ rĩmwe nĩ tũigaga interest oro citũ. Nĩ hendaga nyamũ ĩtagwo consistency, na ndũgatigithĩrie gwĩka ũndũ ũrĩa wona nĩ mwega. Thiĩ na mbere na waigua toro marakwĩra ĩ it is impossible, no Ngai nĩ amĩkaga wĩ. Na ndũĩ ndwĩkaga atĩ nĩgetha wĩganithie kana nĩgetha ũkorwo na mileage nyingĩ mũno. Ũndũ ũrĩa wĩkaga tondũ wekaga nĩ ũndũ wa mũingĩ rĩ, ma benefit nĩ ũiguaga wake. Na niĩ ndĩ mũndũ ũmwe ũkenaga rĩngĩ mũndũ ũteithĩka, ona okorwo niĩ ndirateithĩka directly rĩ, no ngona atĩrĩrĩ, suffering andũ marathiĩ through rĩ, at least tũngĩhota kũ mitigate kaũndũ kau rĩ, na koneka nĩ gekĩka rĩ, nĩ mũndũ nĩ a benefit. Na kĩrĩa ngwĩra ũndũ ũmwe, legacy nĩ gũtiga kĩndũ andũ maikarĩte mũtũrĩre mwega. Mũtũrĩre wĩnaguo mũretirwo wa kĩhumo, nĩ ũrĩa wakorire thĩ hana rĩ, ndũgatige ũrĩa ĩhana. Na ti political, wogwo he mũndũ mũtaiguanaga gĩciaca rĩ, no for the benefit of these people, ũkai together, tondũ the end of the game nĩ andũ mateithĩke na andũ makorwo mena umithio thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ũreka. Yeah. Haya, thank you, nĩ wega mũno makĩria. Rĩu reke tũingĩre ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma mĩgũnda, nĩ tondũ thaa ici kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere. Ũhoro wĩgiĩ mavoko, nĩ wamenya ũrĩa andũ mahamũrithio. Nĩ mahamũrithĩtie mũno. Na mamirioni, nyũmba ya mamirioni ma mbeca ĩgaitwo ĩgaitĩka thĩ yothe. Na haha gwa kĩrĩma nĩ kũ bengi haha marathiĩ. Nĩ gũthiĩ marathiĩ. Maroiga tu tafadhali, nĩ twetĩkĩra nĩ wanyu, twenderiei. Nĩ steps irĩkũ wĩ surveyor? Na by the way, ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa wĩra wa surveyor kwa mĩaka igana? Niĩ ngoretwo thĩinĩ wa survey mĩaka 20. 20 years? 20 years. Nĩ ngoretwo thĩinĩ wa nyamũ ĩtagwo engineering survey, mabarabara na maĩ. Ndarĩ kũrĩa mwena wa Rũrũ Nyanza, mĩaka ya 2000 na kũu ũguo, na gĩcoka gĩũka nyamũ ĩtagwo price survey. Na kũu nĩkuo nyonete ũhoro, tondũ ũrathiĩ na mũndũ one on one, andũ arĩa matunyĩtwo, andũ arĩa marakũhe ũrĩa mĩhaka yao ĩtariĩ, na andũ arĩa marakwĩra hena kwĩna thirikari ciorire, title ciorire, succession cases, maũndũ macio mothe ndĩ nao makĩria ma mĩaka 15, na ngaigua nĩ ndeithĩtie andũ aingĩ mũno arĩa magĩire moko-inĩ makwa, na andũ aingĩ maka benefit na ũrĩa tũmatarĩte. Ningĩ kameme nĩ ka play a great role ya kũmamenyithia atĩ ona wathiĩ wakinya mũico. Andũ, by the way, kaigua ũndũ ũmwe maina, andũ matimenya harĩa magĩthiĩ gũthitanga mũndũ. Makwĩraga nĩ he mũndũ ũrathiĩte kamũhaka ngũthiĩ kũ. Rĩu moka wabici mera atĩrĩ, mĩtaratara nĩ ĩno, ambĩrĩrie gwa cibũ. Thiĩ cibũ ũrĩa mũreka, mwambĩrĩrie ũguo, wĩte surveyor na party ĩngĩ ĩte surveyor, mũrore mũhaka ũrĩkũ. Kũngĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ nyamũ ĩtagwo due diligence, mũndũ agĩthiĩ kũgũra mũgũnda, tondũ rĩu wanjũria ũhoro wa maboko, maũndũ maya tũtwĩrĩte twĩrĩte andũ, tiga haraka. Aca. Mbia nĩ ciaku na mũgũnda nĩ wa mwene nĩ wa mwene kwendia. Amba ũkinye mĩtaratara ĩrĩa ĩgwete, thiĩ wambĩrie wĩke search ya mũgũnda, na to search, thiĩ nginya wĩke nyamũ ĩtagwo green card. Na green card wĩra Green card atĩrĩ, nĩ ndũ. hena green card. Reke twambĩrĩrie haha. Green card nĩ ndũ? Tondũ rũiguaga atĩrĩ, green card irauga atĩa? Ĩhĩ atĩa anga wathiĩ kũrĩa kwa green card nĩ ndũ? Green card nĩ special document ĩkoragwo thĩinĩ wa registry, na nĩyo title deed. Ĩno ĩngĩ ĩkoragwo ĩ reflection ya title deed, tondũ green card nĩ ta thakame ya mũndũ kana gĩcicio gĩa kuga thakame yaku rĩ, ĩna kamũrimũ kahana atĩ nĩ njega kana ti njega. Ũguo green card nĩ special card ĩkoragwo thĩinĩ wa registry, ĩcigĩtwo thĩinĩ wa binder, ĩrĩa ĩheanaga ka history ka kũrĩa mũgũnda ũcio waimĩte. Na okorwo mũgũnda warĩ na karũni, ĩkagĩrwo thĩinĩ wa green card. Okorwo mũgũnda nĩ wahingĩtwo hĩndĩ ĩmwe cũcũ wanyu, ĩ thĩinĩ wa green card. Nĩ ga special card kaheanaga history ya mũgũnda ũcio, na nĩgetha ũmenye nĩ no ũthiĩ kacaci yandĩkirwo igũrũ. Nĩ endaga rĩmwe okorwo wĩna ka doubt rĩ, tamba ũthiĩ ũrore green card yoimĩte kũ. Ta twĩre ũrĩa mũndũ aigua gwĩka, tondũ rĩrĩ, ta rĩu kũrĩa mavoko rĩ, kũrĩ andũ moigaga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twacacagi na tũkona kwĩna nga document nĩcio ciatũheaga hinya wa gũthiĩ na mbere, na nĩ manipulate-agwo, na ũngĩmenya atĩa ĩrĩa origin? Ngwĩciria nĩ ndĩreciria na mũndũ etirwo thirikari nĩ ĩbatiĩ nayo ĩhe andũ ahĩngĩca andũ rĩ tũbarie ũhoro wa ma, tondũ rĩrĩa tũkĩigire atĩ system citũ cia mĩgũnda nĩ njega rĩ, na nĩ rĩngĩ tondũ marahinya mwĩtagwo wathi sasa rĩ, ĩrĩa ya gũkiuga atĩ nĩ ũgũ-prompt na ũkamenye mũgũnda waku ũtariĩ atĩa through wathi sasa, wakĩrwo thĩinĩ wa e-Citizen, which is good. Nĩ tũramenya kwĩna fraud irekwo, most likely nĩ andũ arĩa hihi me thĩinĩ wa ministry, magakorwo na andũ arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa nja, ũkaigua nginya hena politician makĩrĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio ma benefit. Nĩ kũrĩ green card iria irekĩrwo thĩinĩ wa kĩrĩa wa nyamũ cia thirikari, na rĩngĩ mũno athiĩ eke search one nĩ njega na kĩ na whatever. Na nĩkĩo igua thirikari rĩu nĩ ĩmbĩte kũingĩrĩra mũno, ĩmenye ta mũgũnda ũcio wa maboko kana nĩ kwarĩ title kana gũtirĩ title, tondũ nĩ kwandũ maiga atĩ ithuĩ nĩ tuonete title deed, nĩ tuonete original title deed. Na rĩu nao rĩ, andũ a maboko rĩ, ona tũkĩambia gwaka marakĩrĩ o gũkũ, matiatwĩrire atĩrĩrĩ, tũtige gwaka, nĩ mabatiĩ mĩthingi ĩkĩenjwo makorwo me handũ hau. Rĩu magetereire magĩake na makĩrĩa kũragĩakwo, kwĩna approval iragĩkwo nĩ andũ make approval. Tũgĩteire hihi tondũ cio kwĩ igoti-inĩ tũheo the outcome ya ũrĩa megũkĩona ĩ, matwĩre the way forward. Issue ya kĩrĩma nĩ ĩkĩrĩ open in the market, nĩ tũrakĩigua ũrĩa yagĩthiĩ na mbere, na nĩ tũreterera maũndũ maingĩ mekuonekana. No nĩ twakiuga thirikari ĩthuthurie wega mũno, tũreke ngwĩre, it's a bit painful mũndũ okĩte na akambia kuoya mbeca ciake na rũni ake mwaka wa mirioni ta 3 ũguo, acoke ningĩ erwo atĩrĩrĩ, na mbeca icio thũkũmĩte mĩaka ĩyo 30, 40 rĩ, rĩu ningĩ cianyua maĩ. Reke tũrore andũ aya metagwo hustler mateterwo, tondũ in fact ti kwĩra kwao. They were naive, matiamenyete, na rĩngĩ magĩ system iria igeragwo cia kwamba kũmenya kĩrĩa mũndũ atariĩ. No rĩu rĩ, nĩ wega mũno andũ metheme gũgĩthiĩ thĩinĩ wa deal iria irakĩrĩa tarĩ cio njega, atĩ kamwe kena raithi ũgateng'era kũndũ kũu ũguo. Nĩ wega ũtwĩte ithuĩ tũkũrorere na taũni. No ngwĩre plan ĩnĩ ya hau arĩ rĩ, kana nĩho ha propose tũhage na bypass, tondũ nĩ gũgĩthiĩ nginya kũrĩa gwa thĩinĩ rore andũ a Kera na andũ ndore kana hena andũ mabu yekĩrĩtwo hena proposed bypass. Na rĩrĩa wona proposed bypass yekĩrwo rĩ, thirikari nĩ ĩthiĩ ĩke nyamũ ĩtagwo caveat, kuga atĩ nĩ marĩhwo, andũ acio nĩ marĩhwo. Angĩkorwo nĩ relief ya thitima yahetwo easement rĩ, nĩ ĩrĩkagwo thĩinĩ wa mabu. Reke tũgĩcarie mabu icio cia tene tũrore kana nĩ ĩkĩrĩtwo, tondũ angĩkorwo nĩ system iria cikoragwo ciragera thirikari procedure ĩrĩa ĩrĩa legal rĩ, nĩ ĩbatiĩ gũkorwo thirikari nĩ yakoya kĩndũ thĩinĩ wa mũgũnda waku rĩ, ĩkagacĩtwo na ĩgekĩrwo thĩinĩ wa mabu na kũrĩa thĩinĩ wa green card ĩkarestrictwo atĩ there are no dealings until you surrender the piece of land ĩrĩa thirikari yoete, nĩgetha rĩrĩa mũndũ athiĩ kũgũra. No niĩ hĩndĩ ĩngĩ na haha tũgĩakwo bypass, andũ aingĩ marathiĩ rĩngĩ hathara. The other day nona mũndũ ũyũ nyamũ ĩtagwo SGR, andũ aingĩ marathiĩ maratharia nyũmba ciao na haha Ngong, tondũ mendeirio mĩgũnda matoĩ kana hihi ene nĩ maneanĩte gwĩ thirikari na matiĩkire nyamũ ĩtagwo green card mareka nĩ yarĩ na access road. Koguo maũndũ maya mothe nĩ makoragwo, details ciothe nĩ ikoragwo thĩinĩ wa green card. Details icio ciothe cikoragwo thĩinĩ wa green card, ona mabu icio cia thirikari ciĩkuo. Mabu icio design ikoragwo ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa barabara icio na ĩkarehwo thĩinĩ wa mabu na ĩkamendwo, ĩkamenyeka hena ga propose. Na nĩ wonaga rĩngĩ tũthiaga tarĩ tũ highway tũtwarĩtwo ũguo mabu-inĩ, it's a proposed bypass na ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩenderio. No rĩu rĩ, nĩ tũronire andũ makĩrĩhe mĩgũnda ya nginya ya thirikari, swamp areas na mĩgũnda ĩrĩa thĩinĩ ĩrĩa ya county ĩrĩa ĩtakoragwo na title, rĩngĩ ĩkoragwo na allotment letters, mũndũ agaka nyũmba cia ngoroba na nĩ mũgũnda ũtarĩ na title deed. Na by the way, ndĩronire ũndũ funny mũno. It's a very ironical ũkora mũndũ athiĩ aka nyũmba flat nene mũno wa kĩhumo ya mirioni 3 na mũgũnda ũcio wĩikarĩte thĩinĩ wa mũgũnda wa ngiri 60, ona nyũmba ĩkiuga ũru mũno akĩ kũhũthia nyũmba atĩ wagũra tĩri wa ngiri 60 wake nyũmba ya 3 million na ndĩrĩ title. Na ndĩrĩ na title. Nĩ ta kuga woe noti ya 50 ũkũnje na noti ya ngiri. Ndĩraigua ĩmenete mũno. Reke mũgũnda ũrĩa ũragũra, value ya mũgũnda ũcio na nyũmba ĩrĩa ikara andũ hau nĩ ĩretĩĩa. Woe kĩrĩa andũ hau atĩ woe noti ya 50. Ĩ, ũkũnje noti ya ngiri ona ngiri ĩtagũka gwaku rĩngĩ wakĩmĩtharau. Rĩu nyũmba rĩ nĩ ya goro gũkĩra mũgũnda. Reke at least value ya mũgũnda ũcio yaka rĩ ĩkorwo nĩ ĩratwara value ya tĩri na title nĩ yaiga atĩrĩrĩ, niĩ na wanjaka haha na title. No mũndũ onaga mũndũ ekĩte nyũmba ya ngoroba atendeirio nĩ kanjũra, na kanjũra nĩ mũndũ wa siasa, egũka mĩaka 5 acoka ningĩ ĩthiĩ. Mũriuga kanjũra nĩ watũhire andũ arĩkũ? No ndũrĩ na document ya kuga atĩ nĩ waheirwo nĩ kanjũra, atĩ nĩ kanjũ. Rĩu menye kanjũ nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno. Ona nĩ ũthiĩ ũkore kũrĩa nĩ ũkore mũthii wa kanjũ hetwo mũthii wa kanjũ haha ohe ngari na ti wa kanjũ. Yeah, sure. Arĩ wa kanjũ tena kĩbutu, no nĩ atũire macumo macio ma kuoha ngari. Ndethaga njĩra ya kũrĩra. Ya kũrĩra. Ũguo no mũhaka ũmenye atĩrĩrĩ, aya officer marakũhe title ĩno rĩ, kana marakũhe tĩri ũyũ nĩ wa kanjũ rĩ, nĩ a mũthemba ũrĩkũ? Thiĩ thĩinĩ wa county government ũrore record ciao, nũ warotete mũgũnda ũcio ũrĩa wa mbere wahetwo ng'ania na ahetwo ng'ania. Otherwise nĩ kũigua kwĩna andũ kwĩna njorano nyingĩ mũno ciĩ rampant, tondũ rĩngĩ mũndũ athire occupy harĩa hena mũndũ ũrĩa ũngĩ. Maũndũ maya tũrathomithia nĩ mega mũno na nĩ mekũ reduce nginya andũ kũragana. Aya, thengiũ mũno makĩria. No ũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ kũhĩtũkĩra namba icio citũ. Tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria mathĩna ma mĩgũnda marĩa ũkoretwo ũkĩgerera we. Kĩũria gĩothe ũngĩkorwo ũkĩrĩ nakĩo, kũhĩtũkĩra namba icio ũrona gĩcicio-inĩ gĩaku hau thĩ ũguo igĩthiĩ ũguo, ũngĩtũhũrĩra na namba icio nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe haha Kameme TV na ũkorwo ũkĩũria surveyor kĩũria gĩothe ũngĩkorwo ũkĩrĩ nakĩo kĩgĩmainie na maũndũ megiĩ mĩgũnda. Ũguo surveyor ũroiga ũtanagũra mũgũnda rĩ, rora nginya market value ya mũgũnda ũcio. Good. Current value. Ĩĩ, na market value iheanagwo nĩ ikaria kũu. Ĩĩ, ndũgeciria atĩ hena mũndũ atĩ ona arĩa methiĩ valuation ya mĩgũnda, meka nyamũ ĩtagwo questionnaire method, mokaga ĩri makoria mũgũnda ũcio wa ng'ania ũrendetio rĩ, ũrendetio mbia cigana? Ona na due diligence nĩ kĩũĩ tũtagĩcokeretwo nĩ mũndũ wothe ũkaga haha wa mũgũnda, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩ bata mũno tũkamba kũmenya atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũcio athiĩ kũhikia rĩ. Tondũ ndĩronire andũ aingĩ makĩhikania thĩinĩ wa social media, atĩ thimũ-inĩ. Atĩ nĩ aramuonera social media na akamũhikiria social media, ecoka gũthiĩ kwa mũciĩ na ciana cigana? 3. 3 ciĩ nyũmba. Nĩ wega ũgagĩthiĩ ũkamenya mũhiki ũyũ ndĩrenda kũhikia rĩ, kwa mũciĩ nĩkũ, na ithuĩ itũra me history ya mũndũ ũcio ĩhana atĩa. Ĩ mbere ya kwambia kwendia nginya ũhoro ũcio wa wendo, no ũguo mũgũnda wendaga ũkamba ũgathiĩ hau ũrenderio mũgũnda. Ona ndakuoni tondũ niĩ ndĩ kambuni yakwa, honestly, nĩ kambuni yũĩkaine mũno ya Hostep Limited ĩrĩa yendetie mĩgũnda mĩingĩ mĩaka mĩingĩ na mĩgũnda ya genuine. Nĩ njĩraga mũndũ ona ndũkanjĩtĩkie okorwo ndĩro surveyor rĩ, kaĩ ndĩ ndathiĩ ndakuonia mũgũnda, coka rĩngĩ kũu wĩ wiki, caria mũrata waku, mũkore mũndũ ũcio wĩ hau gatuka-inĩ kau, ta mũrie mũgũnda ũyũ, history ya mũgũnda ũcio yana atĩa. Nĩ megũkwĩra mũgũnda ũcio nĩ wona he mũndũ waragairwo kũu, mama wao nĩ aigaga ndũkendio wĩ marathiĩ gwa cibũ na andũ, ona cibũ wa itũra nĩ akoragwo wĩ nguranio ici cikoragwo thĩinĩ wa mĩgũnda-inĩ ĩyo, nĩ egũkwĩra mũgũnda ũcio tigana naguo okorwo ti genuine. No mũndũ onaga mũndũ rĩ na mũthoni akiuga atĩ sikio la kufa harisikii dawa. Mũndũ nĩ erwo biũ biũ tigana mũgũnda ũcio, no nake agathiĩ agathing'ĩrĩria nyũmba tondũ nĩ enderio mũgũnda ũcio raithi, na ũkĩragwo atĩ kĩndũ gĩothe kĩa raithi ũrĩa gĩoka no gĩthiaga. Nĩguo. Koguo andũ nĩ ma use nĩ makomena time ũka wabici itũ twĩkĩre harĩa Gĩkũyũ, ndũtũrie mũgũnda ũyũ gwĩ part ya mwena wa Gĩkũyũ rĩ, nĩ rũiguĩte kaũndũ kegiĩ mũgũnda ũyũ, tũgũkwĩra wega mũno, tigũkũhitha. Na tau ira he mũndũ okire wabici gwakwa, ndĩrakena mũno, arathiĩ kũgũra mũgũnda wake na ndamũne mabu, anjĩra rĩu mũgũnda ũyũ rĩ, itambĩte kũingĩra mũgũnda-inĩ, na nĩ angenirie mũno mũthuri ũcio, aranjĩra amba ũndware ũkanyoni mũgũnda ũcio. Ndĩramwĩra nĩ ngũkũrutĩra nyamũ ĩtagwo rĩu tũgũcithia na Google. Nona Google, Google wa point mũgũnda ũcio wekĩra nyamũ citagwo coordinates. Nĩkĩo twaigire nyamũ citagwo georeference. Georeference kuga atĩ mabu ĩrĩa ndĩnayo thĩinĩ wa wabici yakwa rĩ na ground rĩ nĩ iratwarana, tondũ ndekĩra coordinate ya mũgũnda ũcio, ngũgũtwara nginya hau mũgũnda ũcio na nguonie ĩno nĩ bacon ya mbere na bacon ya kerĩ, na mũndũ ũcio agũra mũgũnda agũraga mũgũnda na guoya. Ũguo mũndũ wothe ũrenda gwĩka maũndũ ma mĩgũnda rĩ, kindly amba take time, tiga gũteng'era, gũtirĩ mũndũ, mĩgũnda nĩ mĩingĩ na mũtirĩ ĩngĩthira. Ngwĩciria Kenya ĩoccupied a small percentage, andũ arĩa magũrĩte mĩgũnda nĩ mĩingĩ, ona gũkũ Rift Valley kwĩna mĩgũnda mwena wa na gũkũ mwena wa Naivasha, kwĩna Gilgil, twĩna mĩgũnda tũrendia kũndũ kũu ũguo, na nĩ kũndũ gũtarĩ occupied. Take your time. Koguo step number one, tondũ niĩ rĩngĩ ndĩna mbeca, ndĩna 200,000 ndĩna 300,000, mirioni yakwa, ndĩrenda kũgũra mũgũnda. Step, ikinya rĩa mbere rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩgĩkiriki kĩongo-inĩ gĩakwa rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩrĩ? Good. Wĩna mirioni yaku, abo thiĩ thĩinĩ wa Google. Thikũ ici nĩ mahinda maingĩ tũrathiĩ thĩinĩ wa Google na website citũ. Tamba ũnyite nĩgetha ũcokanĩrie na gĩkĩ kĩa mwĩroreri. Nĩ hena mũndũ ũrenda gũkorwo akĩaria na ithuĩ na no twende tũkorwo tũkĩnyitanĩria ciũria icio. Ah, halo Kameme. Hello, yes, kwerwo atĩa? Gwĩkwa mũno, nĩ ndakena nĩ show ĩyo ĩ thĩinĩ wa Kameme. Nĩguo, nĩ wega. Njĩtagwo Kĩhara kuma Limuru Rironi. Mũndũ angĩenda green card rĩ, angĩruta kũ? Nĩguo ngwenda ũnjũrĩrie bwana Safia. Ĩĩ. Aya, thank you. Green card rĩ, na haha nĩ ũgũtũthathaũrĩra makĩria. Green card rĩ, niĩ ingĩenda rĩ, nũ ũkũnengera? You see, nĩ kĩũria kĩega na tũgĩthiĩ ũguo nĩ the step number one. Ĩĩ. Ũcio nĩ wa mũciĩ gwitũ kũrĩa Rironi, na thengi mũno hihi, na okorwo nĩ mũndũ ũkĩnjũĩ tondũ kĩrĩa Gĩkũyũ na icio nĩ ũrĩtu nĩ rĩingĩ mũno, tondũ andũ maigaga green card no ĩrĩa ya gũthiĩ mũrĩmo. Ĩiguaga nĩ passport, no green card nĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa registry, na green card ũngĩmĩetha nĩ tũthiaga, no ũthiĩ ũ apply nyamũ ĩtagwo copy ya green card. Ĩyo nĩ twandĩkaga marũa ma wakinyia ũkwandĩka tũmarũa nĩgetha at least ona ũkĩmenyeka nĩ ũkorwo nĩ ũbatiĩ gũkorwo na copy yaku ya ID na copy yaku ya PIN, tondũ to mũndũ hihi wothe ũngĩthiĩ wĩtĩkĩrio kuoya green card ya mũndũ. No hena gĩtũmi gĩa ũrenda green card ĩyo nĩ ũndũ wa kĩ. Aya, kĩu nĩ ta wacokia, no nĩ ũkũrĩkia. Aya, ke tũigue mũndũ ũngĩ nake ũrĩa arenda. Hello Kameme. Ĩĩ, ngĩihwo. Ĩĩ, gũtirĩ na kaũru. Kwerwo atĩa? Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Mbarũĩ. Ndĩ Eldoret. Ah, okay. Na rĩu ngũragia atĩrĩrĩ, ngũragia atĩrĩrĩ, he mũndũ he survey watwendeirie mũgũnda, watũtinĩirie mũgũnda. Rĩu rĩ, rĩu survey ũyũ rĩ, twĩna mĩaka 10 kuma rĩrĩa ekire atĩ atũtinĩirie atwatũrĩire mũgũnda ũcio, na ndarĩ atũnengera title deed. Rĩu twathire gwake, ĩratũnengete title deed nĩ yorire. Atĩ? Rĩu rĩ, ta tũrĩe survey ũyũ, survey atĩrĩrĩ, mako ya kũmenya mũndũ mwaganu na mũndũ mwega. Atwerethere handũ hau tondũ mũndũ ũcio atũthĩnĩtie mũno. Okay. E Karaũ. Aya. E Karaũ taũni. Thank you. Nĩ wega. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo tũkamũgweta rĩtwa no mũthĩ tikũmũgweta. Oh, ĩĩ, sawa, thank you, thank you, thank you. Ĩĩ, thank you. Nĩgetha nake tũmwethe tũtaramba kũmwamba ndũrĩka twambe tũmũrie kĩũria. Nĩ concerns cia mwĩroreri. Ĩyo nĩ ĩyo nĩ wicitũ igũrũ mũno, tũtigoba kũmũgweta rĩtwa mathaa maya. No nĩ tũkiugaga mũndũ wothe gũtiaga tũmahĩtia twa mũthemba fulani, na surveyors makĩrĩ aingĩ thĩinĩ wa Kenya, na nĩ kũrĩ surveyors makĩrĩ, ũgĩthiĩ poto itũ nĩ ũgũtũkora thĩinĩ wa surveyors ya SK, na tikuga atĩ ona acio me thĩinĩ wa poto matingĩkorwo marĩ aganu. Kwĩ mũndũ ũkoragwo wĩ mwaganu naturally. Na hihi no ũkorwo hihi nao aya maramũheire wĩra title nĩ thiaga kĩũra. Kĩndũ kĩrĩa abatiĩ kũmera rĩu rĩ, nĩ okorwo title nĩ yorire rĩ, nĩ hakĩrĩ procedure na process cia gũga kuoya title ĩngĩ, tondũ mistake no mistake. No ũkorwo na thuti yaku no ũthiĩ nĩguo nĩ ũrire, na rĩu no ũthiĩ kombo gũrera thuti ĩngĩ. Rĩu nake ũyũ surveyor nĩ abatiĩ gũkorwo agĩ take responsibility, akiuge nĩ ndekire mistake, nĩ yorire ĩ, reke naniĩ thiĩ garama yake, tondũ nĩ hakĩrĩ process ya gũcaria title ĩngĩ. Na mĩaka 10 nĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Imagine, mĩaka Magĩte gũkorwo 10. Magĩte ikinya rĩa mũthemba ta ũcio, na nĩ wega tũkorwo twĩ genuine thĩinĩ wa wĩra-inĩ tũ. Ngai atũhete wĩra ũcio, o mũndũ wĩra wake, na rĩrĩa waigua andũ makĩnegena nĩ ũndũ waku rĩ, ibatiĩ atĩ kona kĩrathimo. Na ndĩra mũndũ ũngĩ ira irumi icio ugaga cia generation rĩu tirakinyia generation irambĩrĩria nawe, o we wambĩrĩirie ũkora Ngai nĩ ta Bible, Ngai nĩ acenjetie maũndũ make matiganĩte, tondũ ndikuona agĩpanish mwana ũtarĩ thĩinĩ wa involve ũhoro ũcio wa Akwambanĩrĩria nawe. Rĩu we mathaa maya nĩwe ũkwambĩrĩria maũndũ maku na rĩu andũ tatũ makĩnegena nĩ ũndũ wa kaũndũ gaku rĩ, tondũ reke ngwĩre ũndũ ũmwe, wĩ ndagĩtarĩ rĩ, ũhetwo wĩhokeirwo mĩĩrĩ itũ atĩ ndoka gwaku ũrĩa ũgũtheca cindano ĩyo watheca ti ya malaria. Wamba warora mũrimũ nĩ naguo, no ti ũndũ wa mbeca, nĩgetha ũhe dose ĩrĩa njagĩrĩire, tondũ aingĩ magĩkua nĩ ũndũ wa negligence. Surveyor ta ũcio nĩ abatiĩ onake erore atĩ andũ acio maracaba nĩ tondũ wa nĩ ũndũ tondũ wake, amenye atĩ mamũrehire wĩra tondũ nĩ mamwĩhokete na nĩ mamwĩtĩkĩtie. Rĩrĩa agĩte kũ deliver rĩ, nĩ athũkia andũ aingĩ mũno mĩtwe, na we ona angĩaga hihi aragũtwara thĩinĩ wa ũmathitaga handũ rĩ, Ngai nĩoĩ kũmuona na nĩekũrĩha ũndũ ũcio. Ũguo me mathiĩ ma sort out icio, na hihi makĩmĩ escalate ĩthiĩ he mũndũ wa thirikari, macarie mũndũ ũkũhota gũgĩka atĩa, kũmediate ũhoro-inĩ. Na mangĩenda no manjĩte niĩ, nĩhota, I'm a good mediator, njarĩrie mwe party na party ĩno without no cost, no tigiti magakĩhe, njari nake na tũhote atũteithie, to ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno nĩ mũthikĩrĩria ũcio wa Kameme nĩ kũmũteithia mahinda maya in need. Yeah, sure. Ĩĩ. Nĩ ekuoya namba yakwa ya thimũ, nĩ hihi nĩ ekũhota twaranĩria Noguo offline. Taheana namba nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Namba yakwa nĩ 0723, rĩu ĩno nĩ official yakwa, ti ya kambuni. 0723 309 556, 0723 305 556. Namba ĩyo nĩyo ndĩnayo haha. Oho. Ĩĩ. No mũkĩrĩ ka message tondũ ndagũkĩoya tondũ Thima thaa ma ndakiuma thĩinĩ wa Akuoya live stream baadaye nĩngũkĩoya. tũma Twarĩ nake kahora. Aha. Ĩĩ. Aya, thank you, thank you mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na tũrathiĩ ũhoro wĩgiĩ makinya marĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkinyũkia hĩndĩ ĩrĩa ũragũra mũgũnda, na nĩ hoka ũndũ ũngĩ nginya wa surveyor, nĩ makinya marĩkũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkinya nginya kũmenya nĩ surveyor ũrĩkũ mwega ũngĩta nĩgetha agũtongorerie maũndũ ma ũgai wa mĩgũnda. Aya, tũgĩthiĩ na mbere, ndĩna ciringi 100,000 na iria gũkorwo gĩkũnengereria tũkĩnĩkĩria ithaa rĩrĩ. Njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria, kũhĩtũkĩra paybill ya 155 571. Paybill nĩ 155 571, akaunti nĩ mwandĩke kiugo Kameme, ciringi wĩkĩre 99 nĩgetha ũhotane 100,000. Paybill 155571, akaunti nĩ mwandĩke kiugo Kameme, 99 nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 100,000. We nĩ tondũ no nginya tũrĩ gũra mĩgũnda, ũgwĩka atĩa? Reke twambe tuoye call ici ingĩ igĩrĩ, tũcoke twambe tũcokie ciũria. Okay, hello Kameme. Hello, Kameme. Yes, kwerwo atĩa? Eh, kwega mũno. Atĩ ũguo wĩtagwo atĩa? Ye, rega njĩtagwo Mbũgua na ndĩrahũra thimũ ndĩ Rũirũ. Na rĩu ndagĩka ĩno ndorete Gĩthũngũri. Na ndorete Gĩthũngũri rĩ, nĩkuo ndĩratindĩte ira nĩ ũndũ wa mũgũnda witũ wĩgarũrĩirwo nĩ andũ. Nĩ ũndũ wa mũgũnda? Wĩkĩtwo transfer nĩ andũ. Okay, poli nyongerera mũgambo hanini. Okay. Makeheria rĩtwa rĩa baba, makagaya marĩ erĩ. Rĩu ithuĩ twakinyĩra rĩ, Aya magaya nĩ ma? Aya nĩ andũ makomborithĩtio mũgũnda nĩ baba tene. Na baba nĩ agĩcokire agĩkua. No twacoka twathiĩ tweka search rĩ, tũrona mũgũnda Andũ aya nĩ marĩkĩtie kuoya mũgũnda mawoire 1989. Aha. Ithuĩ tũtarĩ na knowledge. Ah. Na hĩndĩ ĩyo maroiga nĩ moire mũgũnda rĩ. Ĩĩ. Maronania mathikĩte gĩkuũ gĩa baba na gĩa ithe. Okay. Na baba hĩndĩ ĩyo ndakuĩte. Ĩĩ. Rĩu twagĩtwara na tũrathiĩ, nĩ tũthiĩte tũgathiĩ Nyĩrĩ. Aha. Tũracoka tũratũmwo Kiambu. Ĩĩ. Gwa county commissioner. Okay. County commissioner nake aratwara cira ũcio Gĩthũngũri. Ĩĩ. Rĩu ira nĩkuo tũrarĩ tondũ mweri 12 twarĩ Gĩthũngũri. Okay. Andũ aya mena mũgũnda makiuga nĩ magũrĩte mũgũnda na akĩheana ũrĩa agũrĩte mũgũnda. Ah. Akĩrwo kĩna document icio. Ĩĩ. Document iria arokire nacio rĩ, arokire na copy ya title. Aha. Tondũ erĩtwo kĩna marĩthiti marĩa aigire marĩhĩte mũgũnda naguo. Ĩĩ. Na aira. Ah. Na oke na copy ya title. Okay. Rĩu araneanire copy ya title ĩyo nginya ndanoka. Ĩĩ. Rĩu tũrerwo ũmũthĩ ningĩ tũroke Gĩthũngũri. Tũthiĩ kwa DCI. Okay. Nĩwona thĩna ũcio nĩ wa kũthurania. Ĩĩ. Na ndathiĩ ndagũra ndeka survey map rĩ. Ndĩrageria mũgũnda ũyũ na wĩ mũgarũre rĩ. Mũgũnda ũcio title no ĩrĩa. Ĩĩ. Na nĩ ĩkĩte nĩ ĩkĩtwo Kiambu Land Registry nĩ ĩkĩtwo transaction maita matatũ. Okay. No title ĩrinainĩte no ĩrĩkũ? Aha. No ĩrĩa. Ĩĩ. Rĩu tũkaigwo nĩ atĩa nĩkĩo ndĩroreire kameme. Aya, waigua your father apacire rĩ? My father akuire 2003. 2003? Ĩĩ, nao maronire maingĩrire mũgũnda 1989. Okay, sawa, thank you. Twĩna surveyor nĩegũcokia. Sawa. Aya, thank you. Reke tuoye ya mũico ũyũ nĩ ũkũri nĩ ũkũnũ. Aya, tũthiĩ kwĩrwo atĩa? Ah, nĩ kwega mũno ĩ. Ũgwĩtwo atĩa ngwĩte? Hakwa njĩtagwo Peter Wawerũ. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Kĩbĩra. Okay. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ. Ĩĩ. 1993 rĩ. Aha. Nĩ twagũrire mũgũnda kambuni ĩmwe ndigũtinda ngĩmĩgweta rĩtwa. Ĩĩ. Na nĩ yendagia mĩgũnda mũno. Okay. No kĩrĩa rĩ, beti itũ rĩ, ĩtũraga cira. Okay. Na nĩ tuonetio, na nĩ tuonetio nginya cia citũ. Ĩĩ. Rĩu tũtũraga tũthiĩ, rĩu ta niĩ niĩ ndũraga kũu obici. Na ndathiĩ obici makanjĩra cira nĩ cira rĩngĩ nĩ wa mweri, nĩ wa rarĩri nĩ mweri ũyũ ũngĩ. Aha. Kana mĩeri ta ĩrĩ ũguo. Ingĩteithĩka atĩa tondũ rĩu nĩwona ta rĩu ndagũrire ndĩ mũndũ mũnini mũno. Ĩĩ. Na rĩu ndĩna ndathiĩ kũhũra mĩaka 60. Ehe. Rĩu no igue ndarĩkĩtie kĩndũ gĩothe na ngonio. Ĩĩ. Na rĩu he ndĩrathiĩ tengĩtio mbeca cia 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 cira. Okay. Ngĩruta kĩrĩa ndakĩrutire kĩrĩa mabangĩte o mũndũ o mũndũ arute. Ngoria atĩrĩrĩ, hatirĩ ũndũ hangĩũka. Tondũ kĩndũ kĩu twagũrĩte twĩ mũingĩ, twagũrĩte andũ aingĩ mũno rĩ. Na bĩci ĩyo niĩ nĩyo ndakĩgwĩrire na arĩa angĩ tũkĩgwĩra bĩci ĩyo rĩ. Na ithuĩ tũtirĩ twakĩrwo endereai na gwaka rĩ, tũtũra twĩragwo ĩ cira rĩ. Ingĩteithĩka atĩa kana ũrĩa wagũrĩte nake angĩteithĩka atĩa? Okay. Ĩĩ. Thank you, nĩ wega mũno makĩria. Okay, thank you mũno Maina. Asante. Rĩu hena maũndũ matatũ. Ĩĩ. Na ũmenye green card ũcio tũrarĩkania nayo. Ĩĩ. No nĩgetha tũcokerie green card rĩ, twambe tũcokerie andũ aya erĩ. Hena ũyũ wa Gĩthũngũri, arathiĩ cira thaa ici, na no akiuga mathĩna marĩa akoretwo naguo. Baba wao apacire kuma hĩndĩ apacire, na nginya mũgũnda ũratuĩka wendirio mbere ya 1989. Ah. Ndĩreciria atĩrĩrĩ, haha nĩ handũ hahũthũ mũno. Na cira ũcio ũyũ merĩtwo mathiĩ kwa DCI rĩ, DCI nĩ ĩkũhota gwĩka forensic audit ya mũgũnda ũcio history yaguo yatariĩ atĩa. Na nĩho tugire maũndũ macio maratwarana na green card ĩrĩa. Tondũ eventually nĩ njũĩ DCI kĩrĩa mathiaga kũrora. Okay. Nĩ transaction yothe ĩkĩkĩte thĩinĩ wa green card ĩrĩa. Angĩkorwo mũgũnda ũcio maraiga atĩ maneirwo nĩ marĩmaga na nĩ mendeirio. Wa mbere wendia wa mĩgũnda no mũhaka ũkorwo na hihi na by then hĩndĩ ĩyo andũ matiatindaga magĩthiĩ kwa wakiri. No nĩ harĩ na ka agreement karĩ ho, ka written document mandĩkanĩire na hena ira marĩ ho magĩcaina document nĩ meka atĩa. Na nĩ ũkĩũĩ hĩndĩ ĩyo ya tene mathiaga na athuri a tene na ũkaigua nĩ mahũra mbũri, mahũra tatha, itoka nĩguo makiugaga, maũndũ marĩa marĩ ma ũtene. No ngĩciria transaction nĩgetha ĩtuĩke atĩ mũgũnda nĩ wagarũrĩrwo rĩ, nĩ kwa nyamũ ĩtagwo land board. Na land board nĩ ĩthiaga nĩgetha wĩkĩrwo atĩrĩrĩ, ũheo nyamũ ĩtagwo consent to transfer. Na hĩndĩ ĩyo ciakĩrĩ o kuo. Ngwĩciria nĩ megũthiĩ to an extent makĩ produce document icio, Tondũ niĩ ũngĩnjũria mũgũnda wakwa wothe wa kambuni yakwa Hostem, nĩ ũkuona mũgũnda ndagũrĩte kwĩng'ania na these are the document ndĩcigĩte wega mũno. Na angĩkorwo mũgũnda ũcio mara claim atĩ wa wendetio baba we muoyo rĩ, na ũgĩkĩrora mĩaka kuma 1989 nginya mwaka wa 2003 ũguo akĩgweta rĩ, nĩ mĩaka karũndo ĩ handũ hau ũguo. Mĩingĩ. Ũguo nĩ mabatiĩ gũkorwo nao mamenyete between those years na baba nĩ gũgĩkua aragĩkuire, hihi nĩ mambia kũmenya mũthee wao, tondũ nĩ kũrĩ andũ mendagia mĩgũnda na makaga kwĩra ciana mendie mĩgũnda. Nĩ kũrĩ mũthuri wĩkaga kaũndũ na ndera mũtumia wake nĩ ekire kaũndũ. Ũguo angĩkorwo ma discover atĩ baba wao nĩendetie mũgũnda, no ũndũ mũhũthũ mũno, go to the records, let us see the green light from the records cia green card na record cia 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 ũndũ ĩtagwo land control board, kana cikĩrĩ ho na cia transactirwo rĩ. Angĩkorwo nĩ marĩte kwa wakiri rĩ, marute nyamũ ĩtagwo agreement ĩrĩ na wakiri. It is simple. Na ndĩreciria mũndũ etirwo DCI mena capacity ya kũmenya kana kwarĩ na fraud kana mũndũ ũcio warĩ legitimately sold. Ĩĩ. Ah, ĩyo ũngĩ wa 93 ũyũ he mũthuri watũhũrĩra kuma Kĩbĩra. Rĩu nake ũyũ wa Kĩbĩra rĩ, araria ũhoro wa kuga atĩ kambuni yagũrire mũgũnda, na icio nĩyo tũraria mathaa maya, na nĩkĩo twaiga tũrakiriĩtire nyamũ ĩtagwo RESA, the Association of Real Estate Stakeholders, nayo rĩu ĩrarehire andũ othe arĩa mendagia mĩgũnda hamwe, thutha wa kũmenya atĩ kambuni nyingĩ ciarĩ briefcase companies, irathiĩ kũgũra mũgũnda handũ fulani, na no mathiĩ magũre mũgũnda hihi na ũtarĩ unoccupied land, na andũ matiũĩ nĩ wao, na mambie gwatũranga, mambie kũhe andũ mwĩhoko na matũrangĩre mũgũnda ũcio. Na tondũ matirioĩ atĩ ũhoro wa gũtunywo rĩ, rĩu no rĩu nĩ mĩaka mĩingĩ makora mũndũ ũcio, hihi cira ũrĩa wĩho nĩ atĩ mũgũnda ũcio mathire koya kambuni yakwaire rĩ, ndwarĩ wa kambuni ĩyo, kana akorwo mũndũ ũrĩa mendeirie rĩ, nake nĩ ũtunya atunyanĩte. Na tondũ twaigua tarĩ kĩci ya mĩaka mĩingĩ rĩ, nĩ ĩthiĩte igoti na ĩgathiĩ kũrĩa kũngĩ rĩ, hihi no nĩ ngũmũhoya eterere nginya procedure hihi ya igoti ĩkĩrĩke, tondũ igoti nĩ ndĩraĩtĩkia atĩ rĩ thĩinĩ wa system ya rĩna capacity ya kũmahe kĩrĩa kĩhoto kĩao. No angĩkorwo nĩ ekũra tũkĩanĩrie rĩ, namba nĩ ũkĩheanĩte. Tondũ kau nĩ gastory gabatiĩ kũmenyaga gathiĩte atĩa, na ndĩkĩmere harĩa megũteithĩka, tondũ ti mũndũ ũmwe, nĩ andũ makĩrĩ aingĩ. Na mamenye kana rĩrĩ mbeca ciao no cicoke na market value, tondũ ĩrĩa magũrĩte 93 tiguo thaa ici maũndũ tiguo mahana. Ĩtariĩ. Ningĩ ngwenda kũmenya hihi nĩ ekũnjĩra hihi off air kambuni ĩno nĩ ĩrĩkũ, tũmenye Tondũ kana rĩu kambuni ĩno no ĩrendia. Nĩ thĩinĩ wa association ya itũ ya real estate ya RESA. Angĩkorwo nĩ kambuni twĩnayo rĩ, niĩ ndĩ thĩinĩ wa RESA, ndĩ among the councils of elders arĩa mathikĩrĩria macira marĩa maraimana kuma na kambuni ĩrĩa itunyanĩte. Nĩ ngũhota gũthiĩ na hihi dig deeper, mwene kambuni agĩtwĩre gwathire atĩa, tondũ nao ona kambuni ithiĩ igatunywo kana igakonwo. Nĩ tũroraga kesi ĩmwe ya mũndũ ũtunyĩtwo na kana akadefraudwo, ona ithuĩ tũthiaga tũkadefraudwo, especially mĩgũnda hihi ya succession. Ũkora mũndũ ũcio warĩ wa succession, no mũndũ ũrĩa hihi ũratũrie mũgũnda rĩ, mũthuri hihi ana atumia ta atano, na hihi matirĩ na consent ya kũrĩa mũgũnda ũrĩkũ. So ũgakora kambuni ĩyo nĩ ya defraudwo, na rĩngĩ no ĩkĩage ũndũ ũngĩ ĩngĩmateithia nginya hihi andũ arĩa mamĩrĩ mũgũnda yake maiguithanie. So it's a win-win situation ya mũndũ ũrĩa wendirie na mũndũ ũrĩa agũrire. Ĩĩ. Aya, sawa, reke tũigue thimũ ĩngĩ. No tũgũcoka kwa green card. Kwerwo atĩa, Kameme? Halo, halo. Yes, wĩ mwega? Ĩ, ndĩ mwega. Atĩ ngwĩte atĩa? Wanjikũ wa Mbũgua kuma Limuru. Ah, twĩre tũigue. Rĩu rĩ, niĩ nĩ ndagũrire mũgũnda. Na ngĩgũra mũgũnda ũcio rĩ, ndionirio atĩ he kaburi. Na ndathiĩ gwĩka kinya green card rĩ, ĩronania kaburi ge thĩinĩ wa gwakwa. Rĩu ingĩka atĩa, tondũ ndĩrageria kwendia, ndingĩhota kwendia nĩ ũndũ kaburi ke hau kene. Gwĩka atĩa? Rĩu kaburi kene atĩa? Kau hau ndendeirio nĩ kaburi. Nĩ kaburi ka thirikari ga gũthikana, kana nĩ mũndũ wathikanire, kana nĩ atĩa? Nĩ andũ mathikĩtwo ho. Nĩ andũ mathikĩtwo ho? Nĩ mũthuri na mwana wake magathikwo kwao mũgũnda. Ngacoka ngenderio. Halo? Oneho. Ĩ, ndĩ mwega. Ĩĩ, nĩ ndakũigua. Njĩtagwo Wanjikũ wa Mbũgua. Rĩu rĩ, kaburi, na nĩ wenderio mũgũnda na wĩna kaburi? Ĩĩ. Rĩu ũroria ũgwĩka atĩa? Ndĩroria ngwĩka atĩa, tondũ ngeretie na ndira ngageria ũũ, ngageria kwaria nao meherie makarema. Ĩĩ. Thank you. Twĩna surveyor, nĩ agũtwĩra nĩ atĩa. Wa mbere nĩ sorry mũno tondũ wagũrire hihi mũgũnda. Reke twambe tuoyo nĩgetha tũcokanĩrie Okay, thank you. ciothe hamwe. Hello, Kameme. Hello. Yes, kwerwo atĩa na wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Nairobi. Na njĩtagwo George Gĩcũkĩ. Njĩtagwo George Gĩcũkĩ. Aya, tũrie kĩũria. Ithuĩ he mũgũnda twagũrire mwena wa Malaa. Okay. Na mũgũnda ũcio twagũrire mwena wa Malaa rĩ, mũgũnda ũcio twaheirwo allotment letter na nĩ ndagũrire 2012. Okay. Na harĩ atumia angĩ bado twĩ nao bado magũrire 1983, angĩ 85 ũguo, angĩ 90s. Mũgũnda ũcio rĩ nĩ 2.5 acre. Na mũgũnda ũcio rĩ, andũ acio ene plot rĩ, acio mena allotment mena ithuothe nĩ tũwaine. Rĩu ningĩ he mũtumia arokire arenda kũ grab mũgũnda ũcio. Tũrathiĩ twandĩkithia kwa DCI. KBC Malaa. Nĩyo ĩretwo Matungulu sub county. Rĩu twa riboti manjĩra atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ nĩ ndakĩte harĩ andũ acio othe, nĩ ndĩrakĩte nyũmba kitu last month. Acio atumia rĩ, nĩ mokire makĩmomora nyũmba ĩgĩthiĩ na mbere. Twa riboti rĩ, gũgĩtuĩka kana nĩ mahete rĩrĩ notice ya 91 days, matiahete. Kĩndũ kĩa mbere kwanduka acio mena criminal case. Ndũngĩmomorera mũndũ ũtarĩ na rĩrĩ, ũtahete, ũtatambĩte mũndũ na notice. Aya. Rĩu cira ũcio tondũ nĩ ũrathiĩ na mbere rĩ, ndĩrarĩ kuo nginya mwena wa ira. KBC maranjĩra atĩrĩrĩ, twethe wakiri, na wakiri ndakũ interfere na mwena wa DCI, wakiri wa kũ push maũndũ maya. Na mũgũnda nĩ monete, nĩ ũramenya o mũndũ nĩ atwarĩte document iria agũrire nacio. Mũgũnda nĩ monete nĩ ma nĩ witũ. Na mũgũnda wĩ witũ rĩ, no nginya tũkorwo na mwena ũyũ ũngĩ wakiri, tondũ mũgũnda rĩu twathi cira rĩ, thirikari nĩ ĩronio atĩ cira ũyũ nĩ ndũkũhota, na mũtumia ũcio enda gũ-grab nĩ awaikio thĩiniĩ. No mũgũnda ũcoka from beginning mũndũ ũrĩa endirie mũgũnda. Rĩu handũ o ũguo rĩ, twagĩrĩirwo twethe wakiri. Rĩu tũngĩteithĩka atĩa? Aya, nĩ wega mũno makĩria, nĩ tũgũcokia. Aya, hello Kameme. Hello, wĩ mwega? Ndĩ mwega biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ, ngwĩte atĩa? Wĩtagwo David kuma mwena wa Naikuru Free area. Na ndakũria atĩrĩrĩ, baba nĩ endetie mũgũnda, tũrĩ na ciana nini. Twĩna twaciarirwo tũrĩ atatũ kwanza, tũkĩamba tũkĩrerwo nginya twenty o three nĩguo hakĩgĩire kana kangĩ. Tũkĩgĩa na ciana ingĩ inya thutha-inĩ o cia mũciari ũmwe. Rĩu ithuĩ tondũ nĩ twaumagarĩte rĩ, Rĩu ciothe cigũka mũgwanja? Ĩĩ, ciothe ciũka mũgwanja. Baba akĩambia kwendia mũgũnda, ithuĩ twathiĩ, rĩu agĩtigwo atigwo ciana nini. Mũgũnda wake nĩ wa kũgaĩrwo nĩ aciari. Rĩu hau nĩho baba nake ambĩrĩirie kwendia mũgũnda, no nĩ wa kũgaĩrwo. Rĩu rĩrĩa ndamũririe, anjĩrire atĩrĩrĩ, mũgũnda nĩ wake. Twageria gũkinyĩra we, akĩtwĩra wenda gũtirĩ handũ tũrapia taitũ-inĩ. Batiĩ atĩa gũkinyĩra kĩhoto kĩa mũgũnda witũ, tondũ awendetie hakuhĩ kũnina, ũtigĩtie anga ĩka 3 na warĩ ĩka 10? Rĩu tũngĩhota atĩa gũkinyĩra, tondũ nderwo nga no thire gwa search atĩ na nĩ ngiri anga 5. Rĩu nayo mũndũ, thaa ici nĩ kũhatũ na mũndũ ethi. Ingĩhota atĩa gũkinyĩra kĩhoto kĩa mũgũnda witũ, Aya, tondũ endagia akauga mũgũnda nĩwe wandĩkĩtwo taitũ-inĩ, ithuĩ tũtiratia handũ. Rĩu nona na nĩ mũciari, ndwĩhota kũmũkũma kana kũmuoera banga. Ĩĩ. Haya, nĩ wega mũno makĩria. Ngwĩciria no twambe tũcokie icio poli. Haya, thank you, nĩ wega mũno makĩria. Safia. Rĩu tũkwambia naku. Mũtumia wa kaburi. Nĩ twambia mũtumia wa kaburi. Mũtumia wa kaburi rĩ, ndambaga ndamwĩra nĩ sorry mũno, tondũ we kĩrĩa ekire na nĩho tũratire tũgĩcokera rĩngĩ, nĩ habatiĩ eke due diligence. To kwamũrĩra kaburi rĩ, wagũra mũgũnda ũtangĩhota gwaka. Tondũ wa gĩaka igũrũ rĩa kaburi, na nĩ andũ makiugaga Gĩkũyũ kwĩ ngoma ciumaga na thĩ. Kũiguana na waka mũciĩ ũcio nĩ ta mũraitwo ũtukũ. No kĩrĩ mũndũ yagu. Nĩ twakĩmwĩra atĩ nĩ harĩ njĩra ciho cituĩkaga cia kaburi nĩ gathiaga thengio na igoti na court order, na ngũmũhe athiĩ gwa cibũ wao, arie na cibũ wao, andũ aya magĩcomonwo. Wa mbere no ma prosecutwo tondũ makĩendirie mena basic knowledge atĩ he kaburi, na athiĩ igoti-inĩ mathitange, igoti nĩ thiaga rĩkaheana court order, kaburi ga exhume na gatwarwo harĩa hihi kangĩtwarwo, no matwarwo na kaburi ga thirikari na mũndũ wake ũkĩrĩ mwega. Otherwise very unfortunate. Number two, tũraria ũhoro wa mũndũ ũyũ wa mara, ũraria ũhoro wa allotment letter. Yes, na allotment nĩ ndũ na Allotment, search nĩ ndũ na ta tũhe difference ya rĩrĩ, onokorwo nĩ tũgũikĩria tũgũcokereria. Hena green card, hena title, hena allotment, hena ndũ. Certificate. Certificate. Allotment nĩ mĩgũnda hihi ĩrĩa yarĩ new grant, mĩgũnda yambĩrĩirie yamba yagĩatũrwo kana thirikari yambia yatũra mũgũnda rĩ, maita maingĩ ĩkoragwo ĩno ya county rĩ, yambaga kũheo nyamũ ĩtagwo allotment letter. Kuga no ta title ya thĩinĩ wa county government kana thirikari cia kĩrĩa cia matũra-inĩ, na ndĩkoragwo ĩ njũru tondũ allotment nĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa wambaga kũnengerwo, na nĩyo ĩcoka ningĩ ĩga process ĩgatuĩka title deed, initial stages. Rĩu kĩrĩa mekire waheo allotment letter nĩ ugaga atĩrĩ, ĩno nĩ genuine na nĩ njega mũno. Once nĩ abatiĩ okorwo mũndũ ũcio warĩ wa county kana warĩ wa thirikari athiĩ verify kana that allotment letter yarĩ ya genuine. Secondly, nĩ very unfortunate, mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno kuma rĩrĩa magũrire mĩgũnda ĩyo, na nĩ akĩte mũgũnda-inĩ ũcio na tiwe wiki ũkĩrĩ oho. The best thing atĩ mata ĩyo ĩ thĩinĩ wa igoti-inĩ, na maita maingĩ twendaga gũcomment marĩa megiĩ igoti-inĩ in the media, tondũ nĩ twendaga kũhe government agencies ya ĩtake their stand, matwĩre ũhoro ũcio. Nĩ eterere, na angĩkorwo nĩ mathiĩte gũcaria kĩhoto kĩao, ndĩna ma nĩ mekuona kĩhoto kĩao kĩ kĩega. Tondũ tũtiũĩ ũhoro wa mĩgũnda mũno rĩ, ona niĩ ndiũĩ ũguo mũno rĩ, nĩkĩo ũkire rĩ. Nĩ mũndũ wamenderia. Rĩu no ndaigua uga thirikari, kana thirikari cia kaunti kĩ, no ndaigua uga atĩrĩ, he mũndũ ũrĩa wamendeirie, koguo nake amendeirie rĩngĩ mũgũnda ũtarĩ na title. Ndĩreciria kĩrĩa agweta allotment ĩyo, ngĩciria raiga certificate ya mũndũ ũcio hihi wa kambuni ĩyo, tondũ kambuni angĩkorwo ĩna marataitũ rĩ, nĩ matũraga mĩgũnda, makamĩname, makamĩhe numbers yo enyewe, na magakuhe certificate ya kambuni ĩrakwĩra atĩ thĩinĩ wa kambuni ĩno rĩ, mũgũnda waku nĩ namba 15, 45. Ngwĩciria nĩho nĩ aragweta ũhoro wayo. No ndĩko hihi njugaga certificate ti kĩndũ ũngiuga nĩ gĩa thirikari, nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩandĩkĩtwo within the circles of the company. Maga create tũmũ twao twa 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 tuga atĩ we nĩ atĩ wĩ thĩinĩ wa member, na mũndũ atuĩka chairman agacaina, na hihi secretary agacaina, member secretary magacaina, nĩ makũhete ĩtagwo certificate. No ndũngĩhũthĩra nyamũ ĩyo ya kambuni atĩ wathiĩ wĩka search, tondũ mother title ya mũgũnda ũcio nĩyo no yũgĩka nayo searches. Na nĩkĩo tũraiga andũ arĩa me thĩinĩ wa real estate nĩ tũrageria mũno ku avoid na kwĩra andũ matige kũheana nyamũ ciĩtagwo certificates. Reke mũndũ athiĩ process mũgũnda wake ume, every unit ĩkorwo na title yayo, ĩrĩa atĩ nĩ ũkũnengera mũndũ copy ya title, awaiting maybe transfer ĩyo nĩ yonekane at least nĩ genuine. No ici cia certificate, ona okorwo nĩ ikĩrĩ kuo rĩ, itigaikara mĩaka ĩyo yothe igwe ikarĩte mĩ, no ma tũmenye gĩtũmi kĩa mũgũnda ũcio wĩikare mĩaka ĩyo yothe ũtarĩ wa transfer nĩ kĩ. Angĩkorwo nĩ marĩhĩte mbia cia title, nĩ maretirio mbia handũ wetera cira ũcio wothe kũrĩa mbeca na kũnina rĩ, ndwĩke maũndũ marĩa makĩna ma bata, ũne andũ kĩhoto kĩao na matigũtwara igoti-inĩ. Ĩĩ. Reke tũingĩre nĩgetha tũcoke mũndũ ũyũ wa Naikuru Free Area. Nake ena thĩna, ena gathĩna. Family dispute na hihi no gũkĩhana. Ake tũke, ke tũke. Yeah, thank you. Ke twĩkĩrie na nĩgetha tũke. Asante. Na rĩu acati ĩyo tũkwenda kũmenya rĩhio mbeca cigana, na haha rĩu ningĩ ndaigua tarĩ mũhiki ũrĩa mũthaka ũgeragĩra thome wangĩra, no niĩ ndirĩ no ndoiga. Reke twambe tũikĩrie na nĩgetha tũke tũhĩganie, nĩ tondũ gĩtoĩ nĩ kĩmenyaga kĩerũ ĩĩ, na ũtoyũ nĩ ũyũ ũngĩ. Twĩna surveyor ũhoro wa mĩgũnda amĩrutĩte mĩaka, surveyor akoretwo kuo mĩaka 20 15 years, akoretwo thĩinĩ wa mĩgũnda, amĩũĩ na nja na thĩinĩ. Rekei tũkĩaranĩrie tũteithĩkĩre haha, andũ ũtinde ũkĩgata tigiti, amba ũrie kĩũria wĩ haha na nĩgetha ũgĩteithĩke. Tũroka, ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Oya oya mzito eh? Eh, wewe hebu kam nikuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Nyitanagĩra naniĩ DJ Karizi na niĩ Wangari wa Macharia o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano. Kũrehera tabarĩra wendete ya kũrekereria kodi. Kameme TV. Kuma thaa 4 kinya thaa 6. Ĩtia waku tũrũthĩe. Ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndĩreĩtire mũcemanio na ndĩrakinya tene. Ndĩreĩtire mũcemanio na Oh yes, ngatho cia mwanya thengio mũno makĩria nĩ twagĩcokereria na nĩ gũtiriha tũratiriha ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria maũndũ megemainie na mĩgũnda nĩ tondũ andũ nĩ monetio ruo toguo ũraigua andũ makĩhũra thimũ na nĩ njũĩ ndũngĩaga mũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ we onawe ndũngĩaga gũkorwo ũhutĩtio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ thigithigi cia mĩgũnda na tũrenda gũkorwo tũgĩtiriha ndeto ĩno na tũkwamba kũhiũka kũrĩa mwena wa Naikuru na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya kana ũrĩa nao mwanake njamba wa Naikuru ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩka. Ciana nĩ 7, mũgũnda nĩ wa mũthee arĩ na ĩka 10 nĩ gũthira ũrathira. Gũtirĩ kĩndũ gĩ bata inyuĩ andũ a Kameme mũreka ta kwakwa na kũmenyithia andũ kĩhoto kĩao. Ũndũ ũcio korwo nĩ mokire wabici yakwa nĩ ngũmacharge. No rĩu haha tũmaheaga ndũmĩrĩri free of charge. Na it is very essential tondũ rĩngĩ mũndũ athiaga handũ nĩ agaga handũ gũthiĩ kũrĩrĩra. Ũyũ nĩ mwana na mwana ũyũ ena ithe na nĩ ithe nĩ akĩmũĩ nĩ mwana wake nĩ gĩthua wa Mwangi na nĩ mamu wa gĩcoki gĩakĩoya mĩrigo agĩka atĩa na gũtikĩa mwana macio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ mũtũrĩre ũgĩthiaga ũguo. No we ona we mũthuri rĩ nĩ we nĩ warehire mwana mũhuro wa riũa wamũrehire rĩage kĩ tamba nyitĩrĩre ũguo tamba nyitĩrĩre hau nĩgetha nyambe reke nengere mbeca ici Nĩgetha tũke ndigagũtinie tũgĩthiĩ na mbere na gũcokia kĩũria kĩu. Nĩ kũhĩtũkĩra kũgeria mũnyaka waku kũhĩtũkĩra kũrĩ kwa 155 571, wĩkĩre ciringi 99, wandĩkĩte kiugo Kameme, nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 100,000. Mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ tũkũmwĩta atĩa? Oh yes, aretwo Dennis Kariuki, namba yake ĩrigĩtie na na 519, ĩkambĩrĩria na 0706. Kariuki nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 100,000. Twatigia mũhotani witũ ũmwe wa ikereka rĩa mũthia, na nĩ tondũ wa mahinda tũtigweterera Kariuki, reke tũnyite andũ erĩ atatũ a mĩgũnda na nĩgetha tũkorwo twamateithia free of charge, nĩ tondũ tiguo thĩ ũngĩona ũtekũrĩha. Nĩ tũthiĩ kũrĩa free area o ũguo waiga na hau ũgũkinyĩtie. Free area, mwanake ũcio nĩ arĩra mũno. Ona gũthikĩrĩria ũkĩigua onake arie nĩ arie na kĩhoto gĩake gĩa kũmenya atĩ ithe ũrĩa oĩ ekaniri, ũrĩa wamũtwarire maternity, ũrĩa wamũtwarire kiriniki, ũrĩa watũraga mũnyitĩte haha, rĩu ningĩ nĩ amũgarũrũka atĩ baba ekwendia mũgũnda na ndekũhe mwana wake na mbeca icio. Mũthuri ũcio agĩke na mũgũnda ũcio, by the way, ti ithe wagũrĩte, nĩ ancestral land, nĩ ithe ahetwo kuma gwĩ baba wao. Kaĩ kĩhoto kĩa baba wao kũmũhe mũgũnda rĩ, kaĩ nĩkĩ gĩatũma we endie mũgũnda wa kũheo handũ eci ahe mwana wake? Reke tũkorwo twĩna justice sometimes. Angĩkorwo nĩ warehe kĩũmbe thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩna responsible ya kĩũmbe kĩu. Mwana ũcio na kĩhoto gĩake gĩa kũheo mũgũnda, onokorwo nĩ kũrarĩ maũndũ matiganĩte ma thirikari gũcenjia maũndũ matiganĩte na andũ, ruling ĩrĩa yarĩ kũrĩa Gĩthii nĩ makĩmĩiguire yakiugĩte na ruling, na niĩ njugaga ruling ĩyo niĩ no hote gũthiĩ na ndime overrule, tondũ gũtirĩ hingo ũngiuga atĩ mwana abatiĩ gũkorwo agĩkũria kĩhoto gĩa mũgũnda wanyu, tondũ angĩkorwo nĩ wĩna mũgũnda ĩka 3 rĩ, na mwana wĩna ciana 3 rĩ, ndũmanengere okorwo nĩ kaĩka kamwe, okorwo nĩ ũcokeria ngatho ndũkĩweka nuthu wĩka, kaĩ mbia icio, kaĩ we ũthũkũmaga ciana mbia ciao, ndũthiaga nĩgetha ũthũkũme nĩgetha ciana ciaku ikorwo cikarĩte wega. Mwanake ũcio nĩ athiĩ hihi agĩthiĩ kwa land board, nĩ no athiĩ oe namba ya mũgũnda ũcio harĩa agĩkĩra mũgũnda, athiĩ ahinge mũgũnda ũcio nĩgetha twambie kwambia cia njugaga mũndũ nĩ kaũndũ kanini mũno, amba ũthiĩ wĩkĩre harĩa mita-inĩ, ũhinge mita ĩrĩa mũthuri ũcio ahingwo agĩthiĩ kwendia mũgũnda ũcio, tondũ nĩ ũgĩthiĩ ũrio atĩrĩ, wakendia mũgũnda na wĩna caution, wĩna restitution, ũguo rĩ, handũ ha kũrakara baba wanyu na kĩrathimo rĩ, thiĩ ũhinge mũgũnda ũcio, caria search ya mũgũnda ũcio. Nĩ atĩa step ategwĩka atĩ nĩgetha mũgũnda ũcio aũhingithie? Mũgũnda ũcio nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Angĩkorwo nĩ namba ya mũgũnda ũcio, namba ya mũgũnda ũcio no akĩmĩoe na athiĩ na okorwo mĩgũnda hihi okorwo mũndũ wĩ free megũthiĩ na ikuru, nake assistwo nĩ mũndũ kũu, aheo nyamũ ĩtagwo search, aheo search, reke kwĩ mũndũ etirwo DO wa area ya kũu kwao, athiĩ amwĩre, niĩ baba nĩ nĩendetie mĩgũnda na twĩna ciana cigana ũna, nĩ niĩ mũkũrũ kana nĩ niĩ mũnyinyi, na kĩhoto gitũ nĩ tũrona nĩ tũgĩa threatened, nĩ tũkũhoya wandĩke marũa, wandĩke registrar, mũgũnda ũcio ũthiĩ wĩkĩrwo caution, wĩkĩrwo, I mean, wĩkĩrwo restriction, nĩgetha mũgũri wa mũgũnda agĩthiĩ eke search, tondũ mbere ya kwambia kũgũra mũgũnda wamba gwĩka search ĩyo. Angĩkorwo nĩ onekanie thĩinĩ wa green card restriction, ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩgũra mũgũnda ũcio. Rĩu mwathiĩ mũikare thĩ mũiguithanie, ũkĩre mũthee, ithuĩ tũtirĩ na thĩna wa wendia mũgũnda waku, no tũnengere cia itũ. That's all. Yeah. Thank you, nĩ wega mũno makĩria, na no nginya onake agĩtĩkĩre rĩu rĩ, no hagũbatara tũthendi. Ĩĩ, nĩ No abatara hakũbatara tũthendi. Nĩ tũthendi. Onake rĩu ũyũ, tondũ gũtirĩ mũndũ he mũndũ ugaga atĩ mũharwo rĩ, mũharwo rĩ, mũharwo nĩwe ũthingataga gĩthaka. Rĩu mũnyo gĩthaka gĩkĩ no mũhaka athingate na tũtheri twake. Angĩkorwo nĩ mbeca ũgũgĩkomba handũ rĩ, reke athiĩ. Kesi ya mĩgũnda nĩ very expensive. We nake nĩ akeharĩirie, tondũ nakona mũgũnda mũthee no akorwo nĩendetie mũgũnda na mbia nyingĩ cia kũhaka na andũ ũcio. Ĩno nĩ Kenya ĩhana. No njugaga mũndũ athingate kĩhoto gĩake, nake Ngai ũcio ũtũraga matu-inĩ no ekũmuonekanĩra. No ũmũteithie kũhũrĩra thimũ? Njugire namba yakwa nĩ open na ndamĩheana rĩngĩ na nĩngũmĩcokera ngĩrĩkĩrĩria, yahũre thimũ twanĩrie. Nĩ ikare hau nĩgetha mũmenye nĩ atĩa. Tondũ rĩu no akungio wara. No akungio wara. Ĩĩ, nĩngũmũteithia. Nĩngũmũteithia free of charge. Yeah. Thank you. Na pori ndĩ na thimũ ĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩtheria maũndũ merĩ matatũ. Twĩ na thimũ ĩngĩ haha. Ah, reke tũigue mũndũ ũyũ nake concern yake nĩ ĩrĩkũ. Kwerwo atĩa, Kameme mũnene? Kwerwo atĩa? Hello, nĩ kwega mũno. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Nesi. Eh? Nesi. Wĩkũ? Kĩrĩnyaga. Wĩkũ? Kĩrĩnyaga. Aya, toria kĩũria. Niĩ ngwendaga kũria atĩrĩrĩ. He mũgũnda twendetie 2008 na twendirie when I was in marriage. Twendia mũgũnda ũcio ĩ, tondũ wandĩkĩtwo mwana ĩ, ithe akiuga ume kwĩ mwana ũke kwĩ niĩ nĩgetha wendekie, na tũkĩendia. In 2012 tũkĩhĩtania na mũthee. Twahĩtania, thikĩrĩirie andũ arĩa magũrire makĩnjĩra menja kĩoro gĩa thikũ. So kuma hĩndĩ ĩyo matirĩ mahutia mũgũnda ũcio. Mũthee augaga mũgũnda nĩ wake. Okay. Na tondũ wandĩkĩtwo mwana wakwa ũrĩa mũkũrũ ĩ, mwana ũcio mũkũrũ rĩrĩa augire mũgũnda nĩ twendirie, ũguo ndekwenda gũcokerera mũgũnda ũcio tondũ eragwo auge nĩ nyina wendirie. Tondũ macokerio mũgũnda tondũ mĩgũnda thaa ici ĩna goro mũno na wĩ bara ya rami. Oho. Thaa ici mwana wakwa aciagĩra manda. Aigĩrĩirwo nĩ ithe, nĩ oragire mwarĩ wa nyina. Tondũ nĩ aregire kũigua ũrĩa mũgũnda, nĩ aregire kũigua maiye mũgũnda. Okay. From 2008 andũ acio matirĩ marĩma mũgũnda ũcio. Matũraga magoti-inĩ maciraga. Okay. Augaga mũgũnda nĩ wake. Rĩu nĩguo ngwendaga gũteithio njĩrwo gũthiaga atĩa. Okay. Yeah. Aye, sawa. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Kũu nĩ kuma Kĩrĩnyaga. Nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio ndagĩka itarĩ kũraihu. Hello. Kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũno. Wĩtagwo atĩa na wĩ kũ? Njĩtagwo Njerida ndĩ Nairobi. Okay. Rĩu kĩũria gĩakwa ngũragia atĩrĩrĩ. Halo. Nĩ ndĩrakũigua. Ngũragia atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Wagũrĩte plot na kambuni ya Kantafu. Okay. Na thaitũ itirĩ ciauma. Oho. Rĩu rĩ, na nĩ ciambĩrĩirie gwaka nginyĩtie harĩa Lendos. Ĩĩ. Ngĩu ndĩraigua guoya nĩ rĩrĩ toko ngũrĩkĩrĩria njĩkĩre tũmabati njĩke finishing gũcoke gwĩkĩrwo ũrĩa kũrekĩrwo maboko. Nĩ ũretigĩra no gũtirĩ ũndũ mwĩrĩtwo. Aca gũtirĩ ũndũ twĩrĩtwo. Na rĩu ndaigua kameme-inĩ atĩrĩrĩ. Atĩ value ya mũgũnda na value ya nyũmba na mbeca iria wagũrĩte. Rĩu mĩgũnda ĩyo twagũrĩte 1991. Okay. Na twagũrĩte bei nini. Rĩu ngarigwo atĩ kũngĩthiĩ atĩa? Na nĩkĩ gĩtũmĩte yage taitũ kuma 91? Twambĩrĩirie kũrĩha o warĩha waki twathondekete ngiri 20. Wathiĩ kuga atĩ nĩ gũthiĩ wathiĩ gwĩka finishing ũkĩrwo atĩ ningĩ nĩ ĩgĩũka 35, ĩgĩũka 45, rĩu twaigua nĩ 55. Rĩu nĩwona ũthiaga ũka nĩ gũthiĩ kũgĩra ũgakora nĩ mongereire rĩngĩ ta ngiri ikũmi na hĩndĩ ĩyo ngiri icio ikũmi ndũrĩ nacio. Ĩĩ. Aya, thengiũ nĩ ũgũcokerio. Aya. Aya, we Catherine. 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 Hello, wĩ mwega? Mwega mũno. Nĩ wĩtagwo Catherine? Ĩĩ, nĩ niĩ. Wĩ kũ? Hello. Wĩ kũ? Ĩĩ, na ndĩ mwena wa Nyĩrĩ Kĩeni. Miritini, ũria kĩũria. Ĩĩ, kĩũria kĩrĩa ndĩroria O, rĩ, Kĩeni, ehe. Tamba ũcokere namba ya Cabi na kĩhumo Ngai akũrathime mũno. Amen. Ĩĩ, ta cokie na tamba ũhe namba ya ũcio Cabĩa. Ĩĩ. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, ithuĩ ma tũtũrĩte twĩna kĩndũ mĩaka 13 kũrĩa twagũrire mũgũnda. Okay. Na tũtũrĩte imagine tũciraga tũgacira. Niĩ mũkamũriũ wakwa twagũrire mũgũnda agĩciara mwana, mwana arĩ standard 6. Haya, itũra rĩrĩa tũrĩ kũrĩa andũ mathikĩtwo, arĩa mathikĩtwo, agũri mĩgũnda. Ithuĩ amwe a agũri mĩgũnda. Ndagũthaitha tũcirĩte. Rĩu ndona ta Ngai kĩhumo agwĩkĩte we, atwĩkĩte wega, ndona ta tũgũteithĩka. Through Cabi ũcio. Atũtarĩrie. Na rĩu niĩ tondũ ndĩraria nĩ amba ya andũ ta twendi kĩndũ. Nĩgetha tũhote kũnyitana na andũ acio twendi kĩndũ, ndĩmahe ũhoro ũrĩa niĩ ndĩraiguire kũhetũkĩra Kameme TV. Ĩĩ, na kĩũria kĩu na Cabi acokere namba. Nĩgetha hote gũikara thĩ twĩna andũ atĩ tũgũkorwo nao tondũ nĩ no ũkorwo no ũkorwo me mĩgũnda makĩrĩma. Thĩna wa mũgũnda ũkoretwo arĩ kĩ rĩngĩ? Mũgũnda? Thĩna ũkoretwo arĩ kĩ? Nĩ title, nĩ mũndũ mũragucania, nĩ kambuni? Aca, nĩ kũimwo tũtirĩ twaheo title, na tũkĩgũra mĩgũnda ĩyo twahenirio, tweragwo atĩ after 30 days nĩ tũkũheo title. After ũguo nĩ tũkũheo title. Rĩu magatũra matũhenagia, na nĩ ta kamũtugo karĩ mwena wa Nyĩrĩ. Rĩu nĩguo ngwendaga Cabi atũhe acokere namba yake. Okay. Nĩgetha rĩu tũhote kũmũnyita Cabi ũcio atũteithie, ndaigua ena maũndũ mega mũno na no ũkorwo mũico witũ wa mũtũrĩre nĩ wakinya mũico. Thank you. Ĩ, tondũ tũthiĩte kũingĩ mũno. Nĩ wega mũno makĩria Catherine. Aya, Namba ya nĩ agwĩkĩra, nĩ tũgũcokera namba, tũgũcokera namba rĩngĩ no tuoya mũthia okorwo henayo. Haro Kameme. Hello. Aya, reke twambe tũcokie icio. Hena Catherine, hena Njeri wĩ kũkũ Nairobi, hena Kĩrĩnyaga. Twambire na Kĩrĩnyaga. Ĩĩ, kesi ya Kĩrĩnyaga nĩ case yoneka nĩ case very serious tondũ tũraigua nĩ ya involve nyamũ ĩtagwo manda na nĩ wakĩo mũtumia ũcio rĩaimire kwa mũthuri wake mũtaitũ yahetwo mũrũwe na hihi no no ya promptire hihi mũtumia magĩtigana na mũthuri wake. Ngakiuga kesi ĩyo tondũ ĩ thĩinĩ wa ĩ thĩinĩ wa wa- wa- wa CID na andũ ũcio othe rĩ, no twage kũmĩ discuss haha mũno, no nĩ ngũmũhe rĩngĩ oe namba yakwa ya thimũ na reke ngwĩre andũ makĩhumo ũguo. Andũ makĩaria rĩ, Kameme nĩ ĩteithĩtie andũ aingĩ mũno na andũ matige kũhũrana na mĩbango ĩrĩa tũrabanga ya gwĩka atĩa. Ona thirikari yenyewe, system ya thirikari mahinda-inĩ maya thirikari ĩrĩ kuo nĩ ĩraigua nĩ ĩkwenda gũteithia mũndũ ũrĩa ũkoretwo ena thĩna na kĩhoto gĩake. Na ndĩretĩkia atĩ through thirikari ĩno ya William Ruto na harĩa makĩkĩtwo thĩinĩ wa maũndũ ma sector ya mĩgũnda tũmarĩrĩre meteithie hasara ao tondũ aingĩ makoretwo marĩ na mathĩna, no korwo hihi rĩu nĩ jimu nĩ gũteithĩka na nĩ gũteithia andũ aingĩ mũno. No rĩu kesi ya Kĩrĩnyaga ngwenda tũmĩarie ĩ kando tondũ naigua nĩ ya involve manda nĩyo ĩkĩ thĩinĩ wa DCI. Njeri wa Nairobi, raiga kambuni ya ĩrĩa yakĩgũrire 1991 ndĩrĩ yamĩhe title. One, twenda kũmenya hihi kana we nĩ arĩhĩte mbeca icio cikĩragwo na ti kuga atĩ mũgũnda atĩ nyambe verify haha atĩ mũgũnda ũcio magũrĩte tene warĩ raithi hĩndĩ ĩyo. Mathaa maya hihi no ũkorwo value ya mũgũnda ũcio ĩkĩrĩ igũrũ. Ũguo nyũmba ĩrĩa ũgũkĩkĩra hau ũguo rĩ, nĩ hihi no nyũmba ĩna value ya mũgũnda ũcio. Ti gũkiuga atĩ ningĩ atĩ atĩ ndwaka nyũmba ya gũtũra tĩri nĩ wa raithi. No twaiga atĩrĩrĩ, in short, mũgũnda ũrĩa ũrekĩra ũraka nyũmba yaku rĩ, value yayo nĩ ĩtũa na title ĩho, genuine title deed, tondũ rĩrĩa waka thĩinĩ wa platform ya mũgũnda title deed yaguo rĩ, na ũtarĩ na guarantee ya rũciũ rĩ, nĩ ũkona wĩna thĩna na kũmaka rũciũ. Nĩkĩo twaiga atĩ mũndũ akoya title yake na athiĩ athingate kambuni ĩyo yamwendeirie, amenye harĩa thĩna wokĩire, na okorwo hihi kambuni na kĩhoto ya gũkwĩra twekire ũndũ fulani, twekire ũndũ fulani, wambe ũmenye harĩa hena gathĩna kau. Oh, ningĩ akĩambĩrĩria mũgũnda ũcio value ya mũgũnda ũcio hĩndĩ ĩyo magũraga warĩ igũrũ mũno. Yarĩ thĩ. Koguo no nĩ atĩrĩrĩ surveyor, nĩ kwagĩrĩirwo nĩ kĩhoto ũgathiĩ ũkerwo wongerere mbeca itararĩ ho, ũgathiĩ ningĩ mweri ũngĩ ũkerwo wongerere mbeca itararĩ ho, hau naho nĩ harathiĩ wega? Ndĩreciria rĩmwe client nĩ maikaraga rĩngĩ mĩro marĩhe ta 10,000, magatũra mĩaka mĩingĩ matarĩ marĩha. Na rĩu nĩwakĩona maũndũ marĩa makĩrĩ kuo thĩinĩ wa thirikari-inĩ nĩ mathiaga mongererekeirio o tondũ maguta marĩa tũragũra hihi 150 rĩ, rĩu mathaa maya marota 300,000. Ũguo no ũkorwo nĩ ngari wathiĩ wagũra ũkamenya atĩrĩrĩ, wagũra ngari ũmenye rĩu nĩ yakwa, tarĩu yakwa ndi ngari nene, yakwa nĩ nyuaga ta ngiri cigana ũna. Rĩu nĩ ndĩrathiĩ yakwa ningĩ ndongerera mbeca kũringana na ũrĩa maguta marathiĩ na mbere. Na mbere. Kuga atĩ hĩndĩ ĩyo werĩtwo ũneane ciringi 10,000 rĩ, ona hihi nĩ waremire nĩ gwĩka atĩa? Kũneana. Na rĩu kambuni nĩ yathiĩ na mbere na gũkĩra. Ũkĩheo 20,000 rĩ, thiĩ ũrĩhe o hĩndĩ ĩyo. Nao demand title yaku ũnenge tondũ warĩha kĩ? Title yaku. Ngwĩciria ũyũ wa kũrĩa Miritini nĩ namba arakĩenda. Nĩ kĩeni nĩ Nyĩrĩ. Nĩ kũrĩa Nyeri. We nĩ akiuga title itiheanagwo kũndũ kũu. No nyenda kũmenya nĩ scheme ĩrĩkũ ĩyo ĩ Nyĩrĩ ĩtaheanĩtwo title. No ũkorwo mena gĩtũmi thirikari hĩndĩ ĩrĩa metĩkĩria gũkĩheana title deeds, kwĩna area tũraheana title deed thirikari-inĩ. Na tondũ we demand ndĩmũhe namba yakwa ya thimũ rĩ, nĩguo tũgwĩka tũkĩarie off the show. Oho, haya, ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie na ndagĩka 2 tu nĩcio ndĩ nacio. Ũtwĩre ũhoro wĩgiĩ tũrĩkie ũhoro wa green card na bodi, tondũ he handũ ugire atĩ atĩ mũndũ athiĩ bodi-inĩ. Gũthiĩ bodi-inĩ mũndũ athiaga gwĩka atĩa, na no nginya mũndũ athiĩ bodi? Bodi nĩ ĩ thĩinĩ wa watho, watho ma Kenya, Land Board ĩ thĩinĩ wa watho wa Kenya, na gũtirĩ ona kĩndũ kĩmwe gĩtagwo transfer ya kĩndũ gĩothe kĩgiĩ mũgũnda gĩtageraga thĩinĩ wa Land Board. Chairman wa Land Board akoragwo e county, ya DCC. Na we nĩwe ũhotaga kũneana nyamũ ĩtagwo consent atĩ we nĩ wokire board na wathũrimwo atĩ mũgũnda ũcio nĩ waku na search ĩrĩa wĩkĩte nĩ njega, na athuri a itũra arĩa makoragwo me thĩinĩ wa itũra rĩaku makoragwo me thĩinĩ wa board ĩyo mathurĩtwo nĩ mekũmenya mũgũnda ũcio kana warĩ na gathĩna. Wa kerĩ, board nĩ ĩbatiĩ gũkorwo na mũtumia waku mwĩna mũrĩ inyuerĩ mũkĩarie mũgũnda, na nĩ he nyamũ ĩtagwo spousal consent ya kuga atĩ mũtumia ũcio nĩ akũhe rũtha wĩ ta mũthuri onokorwo mũthuri mũnene waku atĩ nĩ waheo rũtha nĩ ciana ciaku kwendia mũgũnda. Nĩkĩo gũthiaga tarĩ board, mũtigathiĩ mũnene kuma mahuti-inĩ ũgaiga atĩ ndwahetwo, ndwathire board. Ũguo board nĩyo ĩheaga mũndũ license ya kwendia mũgũnda na ĩ bata mũno. Search nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Njugire search nĩ ta thakame ya mũndũ kũmenya mũrimũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio ũragwo thĩinĩ wa search nĩ laboratory, na green card nĩyo ĩkoragwo tarĩ yo rĩu ngoro ya mũgũnda ũcio, ũkamenya kana ĩna gathĩna na maũndũ mothe ma mũgũnda, okorwo wĩna rũni, okorwo wĩna o encumbrances cia mũthemba, okorwo wĩna restitution, wĩna caution, wĩna caveat, mandĩkagwo thĩinĩ wa green card. Ũguo green card nĩyo ĩkoragwo ĩna ũhoro wothe na ĩkoragwo thĩinĩ wa custody ya registrar. Thank you. Surveyor, tondũ wa mahinda tũkũhota gũthiĩ na mbere. Eh, reke ngũnengererie ndagĩka ĩmwe warie na mwĩroreri hena andũ aingĩ mũno ũtanahota kuoya namba ciao cia Aingĩ thimũ mũno. Na mena mathĩna maingĩ ma mĩgũnda. Eh, marĩrie na nĩgetha ũmane namba ĩyo yaku ya thimũ makũhũrĩre tũ Mũthikĩrĩria wa Kameme nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũtũ engage na tũgakũhe service cia free thĩinĩ wa Kameme. Ona nĩ mathaa makwa njũkaga ngore tigũtendeaga. Yeah, sure. Nĩ nyonete umithio mũnene mũno rĩrĩa ndahonia family ĩmwe na ndahonia mwana mũthuri wake na andũ makatwanĩria, tondũ ti kĩhoto gũthiĩ igoti mathaa mothe nĩ ũndũ wa mũgũnda. Nĩ harĩ nyamũ ĩtagwo mediation. Tũikare thĩ tũmenye harĩa thĩna wĩho, no okorwo nĩ gathĩna kanini mũno, okorwo nĩ maũndũ megiĩ boundary dispute, nĩ tũthiaga tũkamathimĩra tũkona kĩhoto kĩa mũndũ harĩa akoretwo arĩ. Ndũgake nyũmba yaku igũrũ rĩa handũ hene, tondũ hĩndĩ ĩmwe nĩ ũkarĩra. Niĩ ndĩkĩtagwo Savia Kĩgathe wa Kĩonye, mĩaka 2 ngoretwo ndĩ haha ngĩmũthomithia maũndũ megiĩ mĩgũnda, na no gũthiĩ na mbere na kũmũthomithia megiĩ mũgũnda, na namba ciakwa cia thimũ tondũ nĩcio mũgũkĩhe. Na nyumĩte kambuni ĩtagwo Hostep Holding Limited kũrĩa Gĩkũyũ, na namba cia thimũ ciakwa ni person nĩ 0723 309 556 kana 0742 777 444. Ngai amũrathime na mwĩke wega mũkĩigithia na kambuni cia Hostep Holding Limited. Rĩrĩa tũcokere tu namba ĩyo yaku official, 07 Na Gĩkũyũ kana Gĩthũngũ? Ĩĩ, o kahora cokera ona kĩndũ Gĩthũngũ kahora. Nĩ 0 7 3 0 3 3 9. Cokera Gĩthũngũ. 07 Ĩkũnĩkĩra thĩna 0723 309 556. 0723 309 5 556. Ĩkuma Stephen Kĩgathĩ Kĩonywe. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Ĩ, thank you mũno. Na tũtinarĩkia no gũka rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ciũria nĩ nyingĩ ndaigua. Nĩ nyingĩ mũno makĩria. Thank you. Karibu sana. Asante. Thank you mũno makĩria tuma na Stephen Kĩgathĩ, nĩ surveyor wa mĩgũnda na director wa Hotstep Holding Limited. Na thank you. Mũrie kĩũria gĩothe, no korwo wĩ Nyahururu, no korwo wĩ kũu Kĩrĩnyaga, anĩria nake nĩ tondũ wa ciũria iria ũngĩkorwo wĩ nacio cia mĩgũnda, na nĩ njũĩ nĩ mũthuri mwega, integrity yake no ndĩmĩhĩtũkie. Koguo nĩ njũĩ nĩ egũteithia harĩa agũkorwo angĩhota, ti mũndũ ũgũkwĩra ithuĩ tũtikorwo na maheni. Okorwo nĩ gũgũteithia nĩ gũgũteithia, okorwo ndigũgũteithia hau ndingĩhota gũgũteithia, na nĩgetha nawe ũteithĩke nĩguo rũciũ rwaku rũtuĩke rwa kũgarũrũka. Nayo Kameme TV, ndũkanariganĩrwo kuga nĩ ekire kaũndũ gagĩcenjia mũtũrĩre wakwa. Ndĩrenda kwamba kũririkania ũrĩa ũkuoya mbeca na nĩgetha tũinĩkĩrĩrie rĩu thĩinĩ wa ũigithia wa wonjoria mũno makĩria kũrĩ atumia na airĩtu. No aigua twĩrwo nĩ survey inyuĩ kwaca nĩ inyuĩ mwĩrĩtwo mũgũre mĩgũnda, ndeto ĩno mũmĩkinyĩtie kũ? Ũguo ndaga mũgũnda ma ha aya. Thank you, nĩ wega mũno makĩria. Nĩgetha ũkorwo ũkĩhotana ciringi 100,000 nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka kũrĩa kwa paybill ya 155 571, paybill kũrĩa kwa 155 571, wandĩke kiugo Kameme, wĩkĩre ciringi 99 na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 100,000. Paybill ya 155 571, andĩka Kameme kũrĩa kwa account name, ciringi arĩ 99 tu nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 100,000. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mũhotani witũ wa ikereka rĩa mũico wa ciringi 100,000. Geria mũnyaka waku na nĩgetha tũkorwo tũgĩkũnengereria thendi icio tũkĩinĩkĩrĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ, na ndĩrenda tũinĩkĩrĩrie rĩu na njĩra ĩgiĩ njĩra ya mwanya mũno makĩria. Tũraria ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ ũigithia na gũthondeka rĩera rĩega rĩa ũigithia guoka nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩ atumia, kũrĩ kina dada na thikũ ici me mbere mũno makĩria. Ũngĩkorwo ũkĩ-invest, wĩ ũrenda kũ-invest nĩ maũndũ marĩkũ, kana kũigithia nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩirwo nginya gũkorwo ũgĩthingatithia? Ĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩheo mataro macio mothe nĩ Jane Bayo, na ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Amara Reality. Thank you mũno makĩria, nyambe ngũnyite ũgeni, karibu sana. Nĩ thengiũ mũno, mwana Maina, nĩ ndakena mũno ĩĩ gũkorwo ndĩ haha mĩtambo-inĩ ya Kameme. Yes. Na tondũ cia mbũri nĩ hĩa rĩ, ndĩrenda gũkũnengereria ndagĩka ĩmwe ũgeithie mwĩroreri wa Kameme TV na tũmenye harĩa wauma. Okay. Ndamũgeithia inyuothe eroreri a Kameme TV, hama rĩtwa njĩtagwo Jane Bayu na ngoragwo ndĩ CEO wa kambuni ĩtagwo Amara Realty o gũkũ Nairobi, na nĩ tũkoretwo tũgĩteithĩrĩria andũ mwena-inĩ wa wĩigithia, koguo nĩkĩo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Eh, ũhoro wĩgiĩ wũigithia nĩ ũhoro wĩgiĩ thaa ici nomenya actually thaa ici nĩ kũmũ mũno. Nĩ kũmũ. Andũ nĩ marakaya. Ũhoro wĩgiĩ mĩigithĩrie nĩ ũraigua andũ mathi makauga hi anga thaa ici nĩ kũmũ. Andũ aingĩ na rĩmwe nĩ tũingĩraga biacara o tũtekũmenya twambĩrĩrie nakũ na nĩ atĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka. Na hĩndĩ ĩrĩa twakinya hau nĩ wĩkoraga rĩngĩ biacara yathiĩ mĩeri mwaka mũndũ ũcio ũgacoka ũkaigua nĩ acokire harĩa zero, Zero. Na biacara yake nĩ yabacarire. Mũkoretwo mũgĩteithĩrĩria andũ na njĩra ĩhana atĩa? Rĩu njugaga ũhoro wa kũigithia na nĩ kwĩ mũtumia kwĩ mũthuri. Number one, ũkiuga nĩ ũrathiĩ kũingĩra biacara-inĩ, korwo wathoma biacara ĩyo, korwo wamĩmenya, ndũkaingĩre handũ atĩ rĩu wathiĩ kũgeria na kũbahatisha. With ũhoro wa kũigithia ndũrĩ kũbahatisha, particularly angĩkorwo nĩ biacara ũraingĩra, no mũhaka wambe ũthome biacara ĩno, ũmenye makinya marĩa makinyagwo. Okorwo nĩ indo ũragũra, cigũragwo kũ na nĩ kũ ũngĩciona na thogora wa raithi. Okorwo nĩ mũgũnda, okorwo wĩ biacara-inĩ ya mĩgũnda ta niĩ rĩ, mĩgũnda rĩ, nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ũbataire gũkinya nĩgetha ũkorwo ũkorwo ũkĩona mũgũnda wega, ũkĩona mũgũnda kũrĩa kwagĩrĩire, nĩ andũ arĩkũ ũbataire gũkorwo ũkĩrutithania wĩra nao, a surveyor, maloya, maũndũ ta macio. No mũhaka wambe ũmenye handũ haha ndĩraingĩra rĩ, environment ĩyo ĩhuana atĩa, nĩ a ngwĩthiũrũrũkĩria nao. Ĩĩ. Eh, ta rĩu tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ wĩigithia, ta rĩu tũkĩ ũhoro wĩgiĩ wĩigithia wa mĩgũnda, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twarĩrĩria ndeto ĩyo nĩyo tũrahutia mũno, na nĩwaigua nginya mathĩna marĩa mena andũ. Nĩ maingĩ. Na nĩwaigua nginya atumia marauga niĩ ndekire rĩu na ndũgĩte na mathĩna. Eh, na nĩwaigua ningĩ kĩrĩkanĩro twaigua nĩ kiugĩte nĩo magĩrĩirwo gũkorwo magĩtũgũrĩra mĩgũnda. Nĩ step ta rĩu mũtumia akĩenda kũgũra mũgũnda, ũngĩmũ advice nĩ ta step, step ya mbere agĩrĩirwo agĩka, agĩrĩirwo gũkorwo agĩka atĩa, tondũ nĩ ũkoraga nginya kũmwe nĩ kwagĩa bara nginya thĩinĩ wa mũciĩ? Rĩu gwĩkaga ũguo ĩ, number one, watua kuga nĩ ũragũra mũgũnda, tamba ũthiĩ ũcarie ũmenye mũgũnda ũcio wĩha, ũthiĩ ũwone. Na ti enough kuga nĩ watwarwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrakwenderia na akwĩra mũgũnda nĩguo ũyũ. Aca, korwo na copy ya title, etha surveyor waku agũtware akuonie kũringana na title ĩno rĩ, mũgũnda nĩguo ũyũ. Tondũ nĩ ngũkwĩra andũ nĩ mathiaga makonio mũgũnda no ũgakorwo tiguo, ũgakorwo harĩa hihi wagĩrĩirwo gũkorwo mũgũnda ũcio rĩ rĩ ti hega, no rĩu tondũ nĩ arenda ũgũre rĩ, ũronio harĩa hatha harĩa hathaka. Koguo etha surveyor Koguo waku. Kĩrĩa ũronio ti kĩo ũrenderio. Ĩĩ, ũronio indo tofauti. Hena title na title nĩ njega, hena mũgũnda, no harĩa watwarwo ground.